Gatatu mwaka ni wa 2026 gakunyita ugeni guku ni gwa Kameme TV. Tavarira ni humukani ni ndoka njitagwo wa Karithi cihandite wega thaa 11 tukorwo tugiterevana hamwe nawe nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini. Ngehoka ukirisa waku matwirigaine hwayo wa ira, ngehoka ati wigutindia wega muthenya waku mwega, biacara ni gutwarire wega na gikoa maundu matinagithia uri gubangite na rucio no muthenya na tugukihoka ati ni gwakiagirira. Umothe ndokari muthenya wa Wednesday muthenya wa mwanya muno makiria, muthenya uria tukoragwo tugikungwira ngatha citu, muthenya uyu tuwitaga WCW kana Woman Crush Wednesday. Mundu wothe wa muherega wa Sara agakora rire mami wanyu, mutumia waku, your girlfriend, shosho wanyu, tata wanyu, mundu wothe wanahutina muturire waku na njira imwe kana iria ingi, wanaguteithia, anarugama nawe, anakunyitirira maundu-ini matiganite, ucio niwe turatambura muthenya wa umothe. Na nginya kuri we mureri wa Kameme TV gakwira ni ngwendete muno all the baby girls matwithikagiriria, matwiroragira na magatwenda. Ngai wa moya murathime na muthenya mbere na gutunyitirira. Ndoka na maundu maria tugubangire umothe ni maundu ma bata muno, maundu tugubatara gukorwo tukiaririria ni amu maya ni maundu maratuhutia na njira imwe kana iria ingi thiini wa micii itu. Thiini wa ikereka ria mbere nginyagia thinacara tugukorwo tukiaririria uhoro wigie ndawa cia kurevia uria ciukite ikarehe thina wa meciria. Ugakora mundu ahuthirite bangi wa muroro uguo mahanire ta agurukire, ungenake anywete njohi akamenywa kahana ta thamba nayo, warora mundu uyu ukona uyu mundu ndeciragia uria eciragia tene, ndekaga maundu uria ekaga tene, mundu wari na wira mwega ni ateire aturaga thiuruka mucii, yani ukanywa ndawa cia kurevia ukahana ta wahuya, ukahana ta warekia. Acio ni tuko tukiaririria umuthi. Na thiini wa studio tuna ndagitari etagwo Dr. Robert Waderi, akoretwo akideal na addicts a ndawa cia kurevia, ni psychiatrist, koguo ni ukorwo agituteithiriria gukorwo tugitaukwo muno makiria tumenye andu acio mangiteithika atia. Thiini wa ikereka ria keri umuthi tuko tukiaria ciĩgie wendo, tondu tugaga gutire kindu gicama ta wendo na gutire kindu kiega tariria wendwo na wenda, na it's a beautiful feeling. Na ugo thiini wa studio tugukorwo na the Karanjas, Mr. Kennedy Karanja oro ndomwe na Elder Grace Karanja, maukorwo magituhe rugano rwao uria makorirwo magicemania twanakorwo nao haha ringi no ni ndu wa mathaa magiuka maria cerere muno ni ndu wa traffic handu manyitekanire tukieria ndagika ta 10 no ruo muthi mokete nigetha matuhe rugano rwao wega makorwo magikumiriria wi ureciria ni ucereirwo muno kuhika wiruhe mundu wahikire thutha wa miaka 40 50 wi ureciria ta mwendwa waku tata kiriho tukuririkanie rutianyuirwo thubu mwendo waku ari oho ona guikara muno tikuga ati ndugakigia makorwo magituhe rugano rwao no gwa kahinda gaka tukorwo tugithimwe kwa imwe kuri ndagitari. No before then ngumenyithie ati twi live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya, thiini wa page yakwa wahu wa Karithi, ona kana mwena wa WhatsApp na namba itu ihauthi wa gicisho giaku. Daktari, yes, kahana atia? Ndi mwega muno. Karibu sana. Asante. Nguhe kanya gaka doc. Yes. Wambe tugeithie. Ni wega muno. Ni wega mwiroreri wa Kameme TV. Toguo mweru hamaritwa makwa njitagwo Dr. Robert na ndutaga wira na thibitari witagwo Living Hope for Mental Health. Ugo ni kuga ne thibitari utungataga motungata ma meciria na makiria andu aria marwarite mirimo ya meciria iria irehagwo ni uhuthiri wa ndawa cia kurevia na unyui wa njohi. Na nikio tuoka umuthi nigetha turania atiriri andu mahuthagira ndawa cia kurevia niki. Kiuria gia keri thutha wa kuhuthira ri tondu ni makihuthagira ona mateyuritie kiuria kiu ri mahuthira niki guthia na mbere, niki githia na mbere thiini wa muturire wao. Koguo kuu ni kunyumite thibitari witu haria Kahawa West, au niho tutungatagira andu acio. Ni thibitari wa utungata wa andu aria mena marimo ya meciria na rehabilitation ya andu aria magomeirwo ni ndawa cia kurevia na unyui wa njohi. Kuu ahu nikuo tuturaga tutungatagira andu acio na kugeria kumacokia raini na ningi kumacokereria riri wao na kumera Ngai ena hinya na no eke undu rita ringi. Nima. Yes. Wow, no tawira mwega. Asante. Na Kameme tugite thiini wa direct itu ri ni je mureri wa Kameme TV ndakoi wega na ndoya ati wari tuke mufia na negwenda ndagika nini tu ambia kumenye dog wanathomera gufia muno
wira ucio ni thomeire wathiri atia na wahu twikaga atiriri thiini wa muturire wa mundu ri Ngai ari uria akoragwo aubangite no ithuĩ tugeragia gucaria uria Ngai endete thiini wa muturire witu nigetha tuiganire guo koguo nie ni ndaiguite ni ngwenda gutuika mutungatiri na ngeingira thiini wa guthomera theology degree ya theology iri okuo guthomera philosophy ndaigua andu makiuga ati philosophy ni guthoma ni githomo githomagwo warora mundu ukamenya uria areciria na ngwiciria ona nikio ndakingirire mwena ucio wa meciria koguo icio ni thomete miaka 6 na nuthu hakiri cia wangiciria ngatuika mutungatiri no thutha wa miaka 6 na nuthu ri ngirwo kuria njititwo ni utungatiri wa andu aria magomeirwo ni ndawa cia kulevya na unyui wa njohi na makagia na mathina ma meciria na riu ndina miaka 13 thiini wa utungata ucio wagarurukirie atia wangira guthii kigongona-ini niki ndagarurukire tondu o mundu ario njira-ini ario macaria-ini ri no iguaga undu uria urenda muno no kaigua undu uria urakuguciriria muno umwe wa kuhuruka ndicirie wega kana nima ni ndirenda gutuika mubea ndathie ndicirie ni kuhuruka ri ni ndaceririe wira ingiruta hindi yo hurukite na ngikiona wira wa counseling na kuria ndonire wira wa counseling ni thiini wa rehabilitation koguo ngiambia gu cancel andu acio ngimakancel kwa kahinda ka mieri 6 na niguo ndamenyire mbere yo ndiari ona idea ya rehab ni ndu ona ndioye na idea ya andu aria mena mathina ma meciria makoragwo mahana atia koguo kuu nikuo ndathire gucamaniria na my call to juga ni my call ndirutaga wira uyu ati to ndirutaga tondu ni call na nginya ni hakinyaga handu tukugucania mashati tondu mundu anarwara meciria ri ndamenyaga ni murwaru meciria kuguo no nginya umuteithie akiendaga kana atekwenda tondu thutha wa thiku cigana ona ni agakwira ni wega agikorwo ndahanaga uguo riu ri na riu ni unjoketie haha ri ni wega Ngai ni aguhuthirite ni undu wakwa gwika atia kuguo ri hindi yo niguo ndamenyire ni njititwo thiini wa utungata uriku na ngiambiriria utungata ucio ngiruta wira ku miaka ingi gugikinyirira ni gucoka kuria ri ndamandikire marua tene na ngimera riu ni ndiraigua ta gutuika mubea uguku nikuo ndiraigua njititwo muno na ndambite ndathi ku ngiruta wira ucio uria mundu eyuragia na meciria make agikorwo ndiratungatira andu aya 15 kana 16 guku ri neno ni rehab imwe ri ni andu aigana mena kuunja matari na utungata uyu matarahota gukinyira andu unie ndiramakinyira na matiri na mundu ungimateithia na matiri na mundu ungimamenyithia uthina uria menaguo nigetha mahote kwihonokia kana mahote kuhonokio koguo ngiona kumbe ona guku no witwo ni Ngai thiini wa wira ta uyu nigetha uhonokia andu aya tondu matiri ndeciririe tiriri ndi haria kanitha-ini mbere ri ngihoera andu kana ngihunjiria andu ri ni hari hindi meciria makwa magoka ndicirie horo wa mundu uyu murwaru meciria na ni okire na ikarathi kanitha haria ni araina ni uria na arenda gwita Ngai wake amuteithire kuma minyororo-ini probably na ndukumunot ona ndungimunot riu no ndeciririe atiriri ni atungatiri igana makinyaga ni gukinyirira gwiciria ati thiini wa andu aria marahunjirie kanitha-ini no gukorwo kwina mundu wina thi ukire tondu ni murwaru depression na agereti maundu mothe akaga njira na riu ukie umuhoere kana uge ciugo igutuma
agie na muoyo agie na hinya na agie na mwihoko ni hari mundu guka ucio araire akinaina ndikunywa njohi ringi na rucio ni ngathi kanitha nigetha Ngai ahonoki okay ikare haria thutha tondu ndangigitikira guthi kuria mbere kuria kwi mutungatiri ni hari mundu wiciragia horo wa andu acio ngiona gutire handu nie ndathi kanitha ngona undu ta ucio na mahinda macio miaka yo ndarekoretwo ngithomera maundu macio ndona mundu wikite uguo kuo ngimenya andu aya they suffer silently ha macoka mathi na guku kuria magirwo ni gutungatirwo ri ni makoraga atungatiri meko matungatira na ku understand atiriri wa mbere andu ni kurwara wakeriri ti kwiyendera ti kwenda mendire no to uri onawe uriaga irio cigakinya handu ukerwo matumbi ndugacoke kuria na ugatiga kuria matumbi ndugacoke kunywa iria na ugatiga kunywa iria ona oguo mambiriirie kuhuthira indo icio oguo no riu igikinya ikimagumira hinya riu makiremu makiyohwo minyororo-ini koguo riu ri nikio giagitumire ngingire thiini wa wira ucio na ndakiruta wira ucio kwa kahinda kaigana ona Ngai akihingurira njira na ngiambiriria thibitari wakwa na koguo nikio ndoiga ndutaga na thibitari ucio ni wakwa kiumbe na ngiri na aria tutungatagĩra nao kwina madagitari angi tutungatanagira nao na atarani aria tukirutaga wira nao kou na ninjui we no wanagiuka maita maingi no gakiona andu aria tukoragwo naguo nao kou. Yes, thank you. At least rumwe ni amenya mona mundu uria ararigitana ri ni mundu we Ngai ni mundu we kiugo. In fact gwitu kindu kia mbere ni maundu mothe tumabecaga na o Ngai na ningwenda gukwira undu ithe ndakwira wahu ndina ihinda iritu muno musimu uyu kana na generation ino twinayo tondu ni ukukora hari andu 10 ri wina andu 3 kana 4 marakwira o matiui Ngai na matirenda ndeto cia Ngai ni areherwo ni muriu ni arakoinaina arainaina ni murwaru-ini ndaremenya ndethambaga ni areyariria yani ni muguruki ni atete mbao no ndaka amwira tuthie morning devotion mahoya mimi sitakagi kusikia hiyo mambo ya Mungu ngienda hapo ndio ukarigwa atiriri generation ina twinayo ri na mwihoko witu ni Ngai ri na ni atwirite wega muno niwe mwene ithuiri nayo generation ikauga ndimwe na ndikumwenda ri ugakorwo ndina ihinda iritu muno ria kwamba kwasa kuririra mundu ucio kwi Ngai tondu angiaga mwihoko ithuothe twiragwo tungiaga mwihoko kindu gitagwo hope na faith tingiaga thiini wa muturire witu ona ndungiukira rucini no Ngai tondu niwe utuheaga hinya ucio agatukiria na agatuhe mwihoko ucio agatuonia rucio ri kwina undu mwega ugekika thiini wa muturire waku riu yo ni challenge imwe ngoretwo ndinayo nene muno na kuona tene ni ndirakoragwo nao no akanjira ni muithiramu kuguo kona ringi ucio ri ona korwo ti muithiramu ri ni andu aria vichwa ngumi no riu urona mundu ndarakwira ni muithiramu ndarakwira ni muhindu arakwira ndikwenda kuigua ndeto cia Ngai nie njikaraga uguo na ndiguka mahoya macio murathie na ti umwe na ti eri kuguo kona na mbewe rathie increase ngarigwo ati generation ino twinayo ri ndiuka ni gukiona Ngai ndari undu ara participate thiini wa muturire wao kana ni kunyihanyihirwo ni kumenya Ngai no thiini wa muturire wao twakorwo twina ciana nyingi muno citaravario Ngai thiini wa muturire wao hau ni haritu no ni ugutobora tondu kirio mutunga no tugutungatha no tugumatungatha thie maru-ini thie wa tutiaga kumatheca cindano ati tondu ni oigire ndoe Ngai na tutiaga kumuhe ndawa ati tondu ni oigire we Ngai ndari kuo tumwiraga riu ni wa Ngai twambe tuige kando wambe ohone twaragie cia Ngai uhonete one riria twari horo bigie ndawa cia kurevya uria irathukia meciria and of course kuna ndawa nyingi muno cia kurevya riria twaugwa uguo ni ndawa ici ciothe irathukia kana kuri na ndawa imwe na imwe iria kuratuika ati mundu anyua ni iratuika affected kimeciria wahu ni ngwenda twambe turania atiriri andu mahuthagira indo andu macihuthagira ni turiaga kucagia bangi ahone ati iwe ni ndathie toro ni ndahona uti mundu unyua njohi ahone oige riu to ndanyua njohi ni ndahona uria unginyua iria uthi toro uti mundu unyua njohi athi toro ati to ni ahona utiri mundu uria muguka uge riu to ndaria muguka ndikuria irio indo icio ciothe mahuthagira cikoragwo cierekeirio meciria your brain nerves thiini wa meciria maku makorogocanie
mati utige kuruta wira uria Ngai aumbire tombo ucio waku utige kuruta wira uria Ngai aumbire agiciria we ni gikeno arerehera mundu ucio akoragwo akithie kunywa njohi eciragia ni gikeno arerehera no nigetha gikeno kiu giuke ri ni njohi iyo ingire mwiri tuike digested ingire thini wa meciria itige itume meciria macio maku matie kuruta wira uria Ngai amombire riu hindi yo matie kuruta uguo ri mundu na I'm sorry to use this word mundu no rimu wake ageciria to ni kuigua igua wega no uma ni atiriri gutiri wega mundu akoragwo iguite na nikio ndoka haha twira ni atiriri thutha wa kunyua ri tondu ni unyuaga nigetha wigue ni wathie hai ri after guthie hai tondu ni wathukia uria Ngai ombire tombo waku rutage wira ri hakiri ciaku irutage wira ni wacithukia ri thutha ucio ri niki githiaga na mbere niki githiaga na mbere nikio ndoiga tukwariria horo wa drugs na uria irehaga mirimu ya meciria na ningwenda gukwira atiriri ona ungithie Mathare umuthi niguo thibitari uria munene muno wa utungata wa meciria thini wa Kenya ungithie Mathare umuthi ukwiro hari andu 5 aria mokire marwarite murimu wa meciria andu 4 marwarite murimu wa meciria ni mari mahuthira drugs kana njohi hari andu 5 mundu umwe tu niwe ungikora ringi kwao ni kwagurukagwo kana ringi ukore mundu umwe tu ni arageire ni aragomeirwo ni maundu muno mucii aragia na depression agia na thina wa meciria no andu acio angi ana no nginya wao ya history ni ugukora ni ahuthira muguka ni ahuthira mbaki ni ahuthira njohi ni ahuthira bangi kana dawa ingi cia kulevya ciikuo heroin na cocaine kuri na dawa ingi na ingi iroka ni uronire bururi thirikari itu ikigiria dawa irendagwo ciuke guku cia kuma kuri America citagwo menthol ni dawa njuru muno icio na ciakinya guku ni uiguaga kuria Mombatha kwi indo metaga maunga heroin na cocaine icio manungagira okono mundu aikaro uguo agathia kumiriire oguo karingathi na ni kwinungiriria tu haha iniuru-ini kuguo ri indo icio ciothe uria ngwenda kwira mwiroreri witu ni atiriri cithukagia murutire wa wira wa meciria uria Ngai ombire na mundu uria uhuthagira no atwire oguo tondu ndagucagia uguo ndoiga nigetha hone ndagucagia nigetha athie toro tondu ni aigua wega agucagia nigetha uguo kuiguaga tena stress ri tariu njigua andu athigara makiuga atiri wiro ni ngeire stress ri kenyambe ngucie thigara na ngucie thigara ri ageciria ni aigua wega no riu ri ni meciria make arathia thukitio kahora ni hakiri cia heneka na riu thina wa hakiri citu ri tugaga atiriri ni ikoragwo na kamenyeri ni iri kindu gitagwo tolerance tondu uria ciumbitwo cirute wira citari na kindu ungigicirehera kindu kingicionia ta ikuhuruka ri ikaigua wega tondu hindi iyo riu urauga ni uraigua stress ri wagirirwo ni gucenjia wira kana wambe uhuruke uigwe ureka uike kaundu kangi nigetha hakiri ciaku ihuruke no ti gucihe bangi hindi iyo uraiga ati ni urenda kuruta wira wega ri waigua ni ucimbire muno wanoga ri ati riu ugucie bangi nigetha unine ike yo kwendaga kunina ri wagirirwo ni gutiga gucimba maybe uthi wambe wike kaundu kangi nigetha hakiri ciaku ihuruke no riu we wathie wauga atiriri ndagutha bangi muthogoto ni magaganina ika jimbaga ganina riu nona riu hindi iyo weka uguo ri ni guthukia wathukia murutire wa meciria na tugaga atiriri tombo wa mundu ni factory niyo ikoragwo process maundu mothe maguru maku ciara ciaku maniuru maku maitho maku indo icio ciothe ci controlagwo kana citwarithagio ni tombo na nikio wahuonaga mundu wanyua njohi yaingira meciria-ini ni ambagia gutuguga na tene ndegutugugaga wanyita ti ati ni kuingira igera maguru-ini ukatuguga ni balance iteaga thiini wa front lobe ya meciria kuria balance ikoragwo ya mundu agithie na njira ri nikuo njohi yo ingiraga igakorogocania akambia guthie akikagate akiereraga kuguo ri wona nyamu yo yaingira thiini wa tombo cio ri ukaga gu control
ukaga kwerekeria maguru maku kana maitho maku kana maniuru maku kana ona mawigui maku ni ukuona andu aria mahuthagira bangi muno kana ona andu a njohi ni mang'urikaga muno na makarakara na ihenya muno no atahuthirite akoragwo ari o sawa kana ona marakara mokari ni ahotaga kumathima ni ahotaga kumaiga moderately kana okorwo ni ara react kana ku respond ukona mundu ucio ri ena ogima ndara behave ta mundu muguruki kuguo no ri wanahuthira nyamu icio cithiaga ikiriirie ikarehe mathina ma meciria na kuguo ri ngwenda kuga atiri tondu tuticihuthagira nigetha tuhune ri tugicihuthagira niki tucihuthagira nigetha twihenie ni twaigua wega gwa kahinda kau kanini na hindi yo twaigua wega gwa kahinda kau kanini ni meciria maitu twakomia niguo nikio wonaga mundu wa bangi ni aikaraga kurorete oguo kana tacio turoiga manungagira heroins na cocaine ukona mundu ikarire oguo ndari undu no rutaraita uginake azuba ugwa kurite maitho kana ungia brain yatuika completely affected ri wakamwire thambe agakwira ithi ndie thamba uri rucini kari kiure niki turagia nawe na ndinde thamba rucini na hindi yo arinite ta mweri kume thamba no tondu tumbo wake no wathukirie arona tari rucini arona ni rucini ethambire riu we ni we urona ena giko no we ona ethambite wiki ngima thiru ona tari rucini ethambire wamwira acenjie nguo ri agakuria ngui cia kirindi ndacenjie na ni theru na we ni urona no we urona uguo niki tondu tombo waku ni mwega na ni kiria nduri affected nduri under influence niguo tugaga no wake ri ndugi control kana nikio ndakwira kuria gwitu ri ona wathi matharire matiuragio kana uthecwo cindano kana ni ukumeria ndawa ino no nginya amerie ende kana ndende tondu ndaremenya na tugaga tondu tombo ucio wathuka thutha wa kunywa njohi thutha wa kunywa thigara thutha wa kunywa baki thutha wa kunywa kuria muguka ucio ri tombo ucio wathuka niguo wagirwo ni gukorwo ukimenya gukontrol maundu maya mangi ma muturire waku rigu angikorwo niguo warwara taru tumoragia tugaga atiriri ndungimuria rutha tondu hakiri icio nicio cikwagirwo ni kumenya kana no iheane rutha kana itingiheana na nicio ciarwara riu ungirwara nda kana urware githuri kana uturwo ni kuguru hakiri nicio icaragia anja ya kuria kuguru guguthondekerwo kana nde guthondekerwo no kona mundu ucio ni atumana ndangirira maramoja haria ndiraigua nda ni ndeire muno ni hakiri ciacaria solution iyo riria hakiri ciarwara hindi yo wacihe nyamu icio irware ri niki gigucimenyithia na irabatara gucaria ndawa yacio gutire nikio wonaga muguruki na guku bara wahu agithie na njira anyitiriire thuruari uguo na shati ndari na matangaria guguite na kiande na arona ari o sawa tondu hakiri iria cikwagirwo ni kumuonia thuruari no yohwo na mucibi kana ni ndaruku ni kwenda gutumwo ri gutire itharukire hakiri icio gutire no tondu we ni irakwira tondu nduri under influence no we ndari nacio we arona sawa arona no motawe uguo we na we no no we arona no mo under the influence ya indo icio arahuthira kuguo ri meciria macio marwara ri in fact tugaga atiriri wahu mundu ni haga gatagate ka matu ungikorwo no warwara meciria maundu maya maku mothe ni maharagana ni maharagana na nikio tumeraga atiriri wanahuthira drugs uhuthire njohi uhuthire miguke na ndu bas wa sacrifice indo icio ingi ciothe wa sacrifice mutumia waku family yaku ciana ciaku biashara yaku mbeca ciaku ciothe ni ciora ciothe icio ni ciora ni undu wa kindu giki kimwe kanyamu kau uhuthagira tondu nikio te gwithamba nikio te kuriha school fees nikio te kumenya nyumba ni irihagwo nikio ngari yaku guthi nayo na kuu iharagane ithukane ndungihota kumirivive ringi no anyita kuguo ri tugaga atiriri they sacrifice everything for that one thing haya twabe twikirie oro hanini no twikirie wa good Mreri wa Kameme TV kamera twikiri njikiri nyambe ngoririkanio horo wigie ushindi we muikari wa Muranga thabuni wa ushindi na Kameme kayuka muige ni maroka gwa kuja ne kana gaka tariki 26 magakorwo makihungura matura kumurehera wega wa ushindi multipurpose bar soap na makambiriria kabiti Keno Sabasaba Maragwa Makoyo merekeire tauni
tauni ya Murang'a ni ugoka wakorwo gicemani na mutangathi ugwitwo mzima na rwimbo naruo wakorwo kiringithirio ni kuruga wa Wanjiku no ugacanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers na ni ugakorwo na iheo ni gugakorwo na iheo nyingi muno cia kwihotanirwo koguo ugakorwo ukiyumiria ushindi marathatat cihandite wega thaa 11 na dakika 25 twambe tuikirie Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Muikari wa Murang'a niwe hariria kwamukira ushindi thabuni uria gutikaga ukihenia na guthera aramithie no tariki 26 March Kameme FM na Ushindi Baso nitugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Kabati Keno Sabasaba Maragwa turekereria Murang'a Town kuria ugatugwo na iheo matamata oho ucanjamurwo ni Zangalewa Troop and Dancers uringithirio rwimbo ni kuruga wa Wanjiku na ucemania na amamerekia a Kameme kayuka muigi ta mzima muthoni wa Wainaina na angi aingi na toguo tu Beo Jathe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki Ushindi marathatha tuthie tugakene maica no maya aye ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩ amu nĩ tũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV nĩ tũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ Kigosho live bar nitumugoce ta Daudi nginya cioke Kameme TV muthegi wa ruriri Thegio mreri wa Kameme TV ni twacokereria tuna Dr. Robert Wanderi tukithina bena guhutiririo horo wigi dawa cia kurevia uri koragwo igithukia meciria maito na riu doc tukorwo tugitaukwo ni merimu iriku icungagiririo ni dawa cia kurevia ni wega muno wahu ni kiuria kiu na nyambe njire mwiroreri witu atiriri thiini wa kuria thibitari wa Living Hope tutithondekaga mundu gutiga kunywa njohi tutithondekaga mundu bangi tutithondekaga mundu muka kana indo icio ingi tondu ona inyuĩ mugiturehera andu kuria ri mutiturehagira tondu ni aranywa nyamu icio muturehagira tondu ni athukanire thutha wa kunywa nyamu icio ni athukanire ni nyendaga gutariria wega ngauga atiriri mundu urio utathukanite muri onake na kuu gicagi no arathi na mbere na kunywa tunyamu twake na agathi na mbere na maisha make no uri ambia kubunjanga nyumba uri uricina nyumba uri uritirithania andu na banga ni ekumoraga ucio niwe muturehagira tondu ni athuka hakiri riu ni athuka meciria riu ni tukwamenyeka tunyamu tutu arahuthira ni twawingira ku ni twaingira meciria koguo wona twareherwo andu acio ri tuthondekaga mirimu ya meciria iria ya matonya
thutha wa kuhuthira indo iriko Icio. indo icio na riu thutha wa kuhuthira indo icio ri mirimo ya meciria wa mbere ni murimo wa anxiety mambagia kuigua kwanganga nona andu a njohi ona ndangĩikara ciringi igana rĩmwe rikari ũguo mũhuko na we muoyo ndangĩikara aiguaga kũinaina na atarĩ sawa atarĩ sawa ndaramaka na egũthiĩ gũcaria nĩ egũthiĩ athũkũme kuma rũcinĩ nginya hwainĩ no rĩrĩa iraingĩra mũhuko ũguo kwanganga ndangĩiganĩra nĩ gũthiĩ gũcicaria nĩ arwara mũrimũ nĩ arwara mũrimũ wa anxiety ati maũndũ macio rĩu araigua ndangĩikara atagucĩtie atahũthĩrĩte kĩndũ kĩu harĩa arĩonera gathaburia nĩ ekũhiũka nako kangasi nĩ ekũhiũka nako nĩgetha eke atĩa akanyue arwara mũrimũ wa anxiety mũrimũ wa anxiety nĩ mũru mũno tondũ mũndũ aiguaga nginya na kũu ndata ũrahĩahĩa nĩ mwaki ũgacoka ũkaigua ta ũraigua to thiũrũrũkĩirio nĩ andũ kana ta kũrĩ andũ marenda gũgwĩka kĩũndũ rĩu ũgakorwo wĩna mwangango mũingĩ mũno ũcio nĩ mũrimũ wa mbere na nĩ mũrimũ wa meciria na nĩ ũtũmaga nginya mũndũ agĩe na kũigua meciria ta marambũrũrũka ta ũragĩa ndikanĩrwo waigua kĩũndũ ta ũrahĩa ta mweciria kwĩna mwaki kũu thĩinĩ wa brain yaku ta kwĩna mwaki ũrakana rĩu mũndũ anagĩa na thĩna ũcio no athondekirwo no anyuire ndawa cia ndagĩtarĩ mũrimũ wa kerĩ nĩ mũrimũ ũĩkaine mũno nĩ mũrimũ wa depression tugaga atĩrĩrĩ wahu alcohol is a depressant it gives you depression njohi ĩtũmaga meciria maku matuĩke congested na nĩkĩo ũiguaga rũcinĩ makiũkĩra maugaga atĩrĩrĩ hangover iria ndĩ nacio niki hangover ciroka niki na njohi ũranyuire hwaĩ tondũ nĩ iratigire ciaingĩria thĩinĩ wa tombo waku thĩinĩ wa brain nerves ciaku distress rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo ũrokĩra nĩ hĩndĩ brain yaku ĩrageria kwĩrũĩrĩra ĩcoke ũrĩa ĩikaraga nomo wanyita hĩndĩ ĩyo ĩrageria kwĩrũĩrĩra ĩcoke ũrĩa ĩikaraga nomo rĩ nĩguo ũraigua hangover icio ciaingĩha rĩ ikarehe distress yaingĩha rĩ ĩgakũingĩria thĩinĩ wa depression ukambia kuigua mũtwe ukambia kuona marundurundu ukambia kuona indo igĩrĩ ukambia kuigua ndũragacĩra ndũraiganĩra mũtwe waku ti mwega ukaigua nginya ukainagia mũtwe waku ukaigua kana tarĩ guo rĩu waingĩra thĩinĩ wa mũrimũ wa depression no ũthondekirwo nĩ ndagĩtarĩ na ndawa cia ndagĩtarĩ kuma hau rĩ tutikĩingĩre mũrimũ wa kũgũrũka twĩtaga mũrimũ wa schizophrenia nĩ mũrimũ wa kũgũrũka especially andũ arĩa marahũthĩra mũgũka na andũ arĩa marahũthĩra bangi na mbakĩ tondũ mbakĩ kwanza thikũ ici nĩ irahũthĩrwo na njĩra nyingĩ mũno na mbakĩ nĩ tendency ya gũkorobisha na brain ya mũndũ na ihenya mũno tondũ nĩ ĩrĩ highness ya igũrũ mũno especially ũkĩhũthĩra mbakĩ low kana ĩrĩa ĩtarĩ njĩkĩre ĩrĩa ĩtarĩ njine ĩrĩa ĩtarĩ njĩkĩre gĩko-inĩ kana ĩrĩa ĩtaragucia ta thigara aya mami maciĩkĩraga kĩromo angĩ aya maciĩkĩraga gũkũ maniũrũ-inĩ makagucia na kũu thĩinĩ nĩ ĩkoragwo ĩ pure koguo nĩ ĩtũmaga mũndũ ũcio agĩe na highness igũrũ mũno na ũrĩa ũragĩa na highness igũrũ noguo brain yaku ĩratuĩka affected koguo ũgakĩgĩa na mũrimũ wa kũgũrũka ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambia kwĩyarĩria ũkona nĩ aratheka wiki ũkona mũndũ ũcio nĩ ambia gũthiĩ gwĩka maũndũ matarĩ nomo nĩ ekũruta nguo mbere ya andũ nĩ ekwambia gwĩka wa mũnduru mbere ya andũ nĩ ekwambia kwaria ndeto itara wa mũria wĩtagwo atĩ agakwĩra nyuma wĩra yani we nake mũtira connect ndeto ciake brain yake wa mũrio ndũrĩ we ũgĩciria agĩrĩirwo nĩ gũcokerio ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũcokerio rimwe tukwa twenda wĩra wa mathĩna matikorwo ũngĩona mũndũ ũrakwĩra ta rĩu andũ arĩa manyuaga njohi makagĩa tarĩu ndĩna mwanake ũranjĩra ũtukũ araraga mũciĩ akĩrũa na andũ ndaramenya nĩ andũ ũkaigua nginya nĩ araringa rũthingo piũ na ngundi nĩ andũ ararũa nao tondũ andũ acio megũkũ meciria-inĩ na nĩ aramona na nĩ arona nĩ mekũmũraga ona njĩrĩgĩte gũkorwo na mwanake ũngĩ wanjĩraga mũtumia wake anjĩraga atĩ ehithaga rungu rwa fridge akauga andũ acio boda boda memokĩte na boda magathiũrũrũkĩria nyũmba yake marenda kũmũiya marenda kũmũruta kanyamũ atĩ ke ngoro
mamuthinje mamurute kanyamu kengoro na ni hallucinations ni meciria mathukire marwara mutumia au maja kamuria ni boda iriku icio raja cienja na nikio ndoiga atiriri we wi nomo mutingitwarana nake atari nomo until woke abe heo dawa ni ndagitari tondu we maundu macio arona ni mama maundu macio arona ni mama ni mama uguo auga niguo kuri uguo niguo arona nawe uguo roiga niguo urona kuguo ri inyuothe mundu mwi right no ri uria e right tondu ni murwa ni murwa maundu make matirima maundu make matiri in reality ni gukwira tarora andu aya nona ni maradengeria nona uria mareka ni mehithiire haria warora we ndurona andu no we thiini wa meciria make kwina ki kwina andu ucio riu ni arwara murimu ucio wa kuguruka na riu arwara murimu wa kuguruka ri no akinyuire dawa cia ndagitari na ni njui eroreri itore maraturera ni moya aria mena andu a muthemba ucio na kuicagi uria mabehaviaga na uria mekaga na nikio njambirie na kuga atiriri mahuthagira indo icio niki gutiri gitumi kingi gitumaga indo icio ciothe dawa cia kulevya no nyui wa njohi ihuthirwo tiga guthukia meciria guthukia murutire wa meciria uria Ngai aumbire tondu Ngai aumbire urutage uguo wakwa na waku uraruta no riu turahuthira indo icio nigetha utige kuruta wira uguo urute na njira ingi riu twathukia hena matokeo hena maciaro hena consequences hena maciaro mekuma na maciaro macio ri ni muriu maratukinyia ki murimu-ini na kio we ugiturehera mundu ucio ambirie kunywa njohi hihi miaka ta 10 mithiru no wamurehe mwaka wa 11 tondu mwaka wa 11 ni acina nyumba tondu mwaka wa 11 ni atema mutumia na banga kana ni agutha mwana uru mutumia ucio ni agutha mwana uru kuguo ukona atiriri ni meciria marwara na nimo matuma muturehere mundu ucio kuguo tuthondekaga wa mbere tuthondekaga meciria twathondeka meciria mundu ucio acoka raini ri tugacoka riu tukambiriria kumwira murimu uyu ukire ni undu wa kina no uthukagia kina na njira ena ugaingira thiini wa brain yaku igatuika affected you ikabehave igakuonia wike o riu hindi uramuthomithia enomo no ugiturehera tukwamba kudeal na murimu ucio wa meciria murimu wa kana andu marwaraga ri ni murimu wa memory loss memory loss ri urumagirirwo ni murimu wa dementia kana kuriganirwo memory loss ni kuriganirwo aracaria cabina ci moko mundu ukona muthuri na ni ngwirire ciana ni cingatitwo gutiri na school fees ri neu ninge wa mucokera rigakuria nuru wanjira undu tocio kweli mutumia akwira kayo urwarire kayo ukurwara ithe tutiaririe ndeto icio rucine muthuri ndangĩririkana kĩndũ ta kĩu akarega ndari aigua na nĩ makũrĩ we tondu memory yake rĩ nĩ yathũ brain nerves ciake nĩ ciathũkire memory ndĩraiga kĩndũ erwo ũndũ cigatharia igatharĩka akaiguaga tarĩ ũkiuga ũndũ ũcio rita rĩa kĩrĩa akaiguaga tarĩ ng'ano ucio ni murimu wa gatatu tugicoke tuingire murimu wa ucio wa dementia ati ndungiririkana kindu ndungiririkana kuri andu anyu mundu wanyu ni akuire no ni ukuga ndathie gucera gwa tata ndarenda kuhurira tata thimu ndaririkana ni akuire na agithikwo miaka 3 mithiru kana 10 no we nduraririkana ni gutiri kindu ta kiu kirapia thiini wa meciria maku ati ni gwathire atia ni gwathire uguo riu kuoya maguru urorete na kuu ati wathi gwa tata wanyu na ndari kuo na ni akuire tondu meciria ni mekire atia ni marwarire riu ri iyo ni mirimu miega ya iritaga meciria ni undu wa uhuthiri wa dawa cia kulevya na ni ukuririkana ndakwira atiriri hari andu 5 aria matwaragwo thiini wa urigiti wa utungata wa meciria andu 4 mangirorwo thiini wa history yao ni marahuthira drugs kana njohi mundu umwe tu niwe ungikorwo ena thina wa meciria tondu wa gugumirwo ni maundu ma maisha kana gukorwo thiini wa family yao ri ni kuri thina uriku ni kuri thina ucio wa andu aria akunyitwo ni thina wa meciria na thengia thina ucio wa meciria ri kuri ona mirimu ingi ta mirimu ni wonaga andu especially aria manyua njohi matihotaga kuria tondu thutha wa kuhuthira dawa icio cia kulevya kana kuhuthira njohi ni ri acid nyingi muno kuguo ingiraga thiini wa nda yaku thiini wa nda itu na kumera-ini ni kuri kimiramira kiria gitumaga irio nyororoke wa meria kimiramira kiu gikathi gigacinwo ni acid iyo ya njohi yacina
njohi ĩyo rĩ ũkagĩa na thĩna wa kĩmiramira kĩu gĩathira rĩ ũkagĩa na thĩna wa ulcers. Okay. Koguo warĩa kĩndũ kĩingĩre na kũu gĩgakora gũtirĩ kĩmiramira gĩgũkora kĩronda kĩu gĩakomerwo nĩ irio icio ĩkaruta gas. Okay. Tukagĩa na thĩna wa kerĩ rĩu wa gastritis. Nwanyita ũkaigua mũndũ ũcio auga nĩ araimba nda ndarahota kũrĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩikara nda arĩa tondũ wa ironda icio cina kũu kĩmiramira kĩu nĩ gĩthirire rĩu gũtirĩ handũ irio ingĩikarĩra arĩa akaigua gũtahĩka. Na andũ aingĩ mũno nĩ moĩ andũ arĩa manyuĩte njohi ĩyo makanyua magatunĩha iromo matihotaga kũrĩa tondũ marĩaga makaigua gwĩka atĩa tondũ gũtirĩ na rĩya ĩyo ya gũteithĩrĩria kĩrĩa irio cikare kũu nda. Koguo akarwara mũrimũ wa ulcers, akarwara mũrimũ wa gastritis. Na kuma hau rĩ ndũgĩcoke ũrore ini rĩa gwanda nĩ ũiguaga andũ na kũu gĩcagi-inĩ makiuga ũcio tũramũthikire nĩ ini rĩragũire nda. Nĩ kũhĩa ini rĩu nĩ kũhĩa rĩhĩaga nĩ njohi ĩyo acid tondũ njohi ĩyo ĩna acid nyingĩ mũno na yaingĩra thĩinĩ wa thakame yaku. Njohi yaingĩra thĩinĩ wa nda ĩgũdigestwo kama kawaida ĩingĩre thĩinĩ wa thakame ĩthiĩ thambio nĩ ini rĩtũragio nĩ wũigũ wa thakame nĩ kũthambia. Koguo ini rĩu rĩrathambia thakame ĩyo rĩ na nĩrĩo rĩbatiĩ kũcunga gĩko kĩu rĩ rĩgakorwo nĩ rĩa thakame ĩyo ĩna acid ĩkarĩcina. Yarĩcina rĩ rĩgakundera. Rĩakundera rĩ marima macio kũu thakame ĩgeraga ĩgĩthambio rĩ makahingana. Mahingana rĩ ini rĩrĩa rĩkwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩrĩ igũrũ rĩrĩ horo rĩrĩ soft rĩ rĩkambia kũma tondũ thakame ndĩraingĩra rĩu marima nĩ mahingani. Rĩambia kũma rĩ rĩu nĩcio ringes iria tũthimaga ini narĩo tũkamenya rĩ affectĩtwo nginya ha. Rĩambia kũma nĩrĩo ũiguaga mũndũ nĩ aingĩra thĩinĩ wa mũrimũ wĩtagwo cirrhosis kana cancer ya liver. Rĩu wambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa thĩna ũcio ũkaigua ini rĩake nĩ rĩragũire nda rĩrakunderire rĩrakundera rĩraremwo nĩ gũthambia thakame. Ũrambia kuona maitho nĩ ma yellow, athiĩ gũthuguma mathugumo nĩ ma yellow. Tondũ wakĩ tondũ ini rĩtiraruta wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu ĩyo nĩ mĩrimũ yothe ĩrehagwo nĩ mathĩna makĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Yes. Doc kamũira ũtwĩrĩte ũrĩa mũrigitaga kana kwĩna kĩhonia rĩ he mũndũ ũrarigwo tũrauga atĩa tondũ we arauga ai niĩ nyuĩte njohi mĩaka 10 mũranjĩra niĩ nyuĩte njohi mĩaka 20 na niĩ ndikĩrĩ ndagũrũka. Na angĩ manyuĩte bangi mĩaka 20 na marĩ o sawa na matigũrũkĩte. Nĩguo kaigũthiaga atĩa Doc? Gũthiaga atĩrĩrĩ wahu nĩ tũrĩ mĩrĩ tofauti tũmbĩtwo na mĩrĩ tofauti ithuĩ. Wa kerĩ mwĩrĩ waku niĩ no nyue njohi nĩ njĩndĩgĩte gũka na mũirĩtu ũngĩ haha akauga we anyuire njohi rita rĩa mbere akĩrigwo na anyua mũzinga na ndarĩ ũndũ ekire tondũ mwĩrĩ wake rĩ wĩna resistance very high. Koguo ndũraingĩrwo na kũrĩ ũngĩnyuaga kĩrathi kamwe tu aremwo nĩ gũthiĩ no mũmũkuanĩire tondũ wakĩ ũrĩa tũmbĩtwo nĩ Ngai tofauti. Koguo rĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku no ũkorwo wĩ resistant koguo ũhũthĩre nyamũ ĩyo ũmĩhũthĩre na ndũreka atĩa. Na wa kerĩ na kĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno gĩtũmaga mũndũ ta ũcio aroria kĩũria kĩu nĩ atĩrĩrĩ ahũthagĩra kĩndũ kĩigana atĩa. Ahũthagĩra bangi cigana o mũthenya. Kũrĩ ũhũthagĩra kanuthu na rĩngĩ mwĩrĩ wake wĩna resistance ta ũcio rĩu tauga kũrĩ andũ me mĩrĩ strong wĩna resistance koguo ndũrahotomio mũno nĩ kĩndũ gĩkĩ anyua na aranyua kanuthu akaigua nĩ kamũigana. Mũndũ ũcio nĩ ekũnyua mĩaka 40 na ndandũke. Ũgĩcompare na mũndũ ũrĩa ũnyuaga kanuthu akaigua ndananyotoka akanyua 2 akĩnina mĩeri 2 anyuaga 3 akĩnina mĩeri 5 anyuaga thigara bangi 5 nĩgetha aigue nĩ cia mũiga harĩa arenda. Bas mũndũ ũcio rĩu nona nĩ very vulnerable. Ũguo aranjua noguo egũthiĩ ĩkĩte atĩa egũthiĩ aingĩrĩte thĩinĩ wa thĩna nĩguo egũthiĩ atonyetwo nĩyo. Nayo nĩ gĩtũmi kĩmwe gĩtũmaga andũ aingĩ maremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩgirĩrĩria na ũkona andũ aingĩ nĩ marathiĩ makahotomio na makatorio nĩ nyamũ icio tondũ mĩrĩ yao tikĩ kana o ũrĩa mwĩrĩ ũretia noguo ũraũhe o ũrĩa ũretia noguo ũraũhe. No mũndũ ũrĩa strong
akunywa njohi imwe kana igiri againũka na akaikara wega rucio agokire sawa agaruta wira wake ukaigua guthite njohi iyo miaka 20 na ndari ekondu haya ni gugithia gitumi kingi ni ki uranywa kuri ukunywa bia na kuri ukunywa makuromu na makari na kuri ukunywa cang'aa andu acio matingi affect the same tondu indo icio ciina hinya tofauti na ciina ukari tofauti koguo riu ungikorwo we uhuthagira cang'aa ri ukinina miaka iri nituguthikite ugicompare na mundu uria uhuthagira bia ri agukutha miaka yake 70 o muri okuo tondu wake arahuthira na akahuthira na kiwango kinini nawe arahuthira na akahuthira na kiwango kinene na kiwango kinene ni kuga atiriri tari kuri andu mahuthagira oguo ndakwira ni undu wa body uria mwiri wao urabsorb kuri ukuhuthira njohi icio bia akaigua riu ona ndirahuthagira bia na ndirameigua akaingira thiini wake wa jeans kana hard drink akaigua ningi hard drink itiramutwara wega akaigua no ndukanirie na gacang'aa nigetha njiguite iranyita riu uguo noguo mwiri wake urathii graduatete noguo mwiri wake urathii utororitete kindu kiu noguo arathii atuikite affected nginya ciiga icio twagweta cia mwiri nginya meciria make noguo arathii atuikite affected ukaigua mundu ni ambia kwaria ndeto itaraereweka o uria arathii agikaga koguo ri tungitua kuga na njira nguhi ni atiriri mundu ucio uroiga ni atuthirite na ndaffectitwo ri wa mbere no akorwo kirathi kia andu aria strong wa keri no akorwo kirathi kia andu aria very disciplined ati ahuthagira na akamenya ndingikiria haha gwitwara uria kwagirire ndagitari ndona tuno na ndagika nini tu tondu ndamenya kuri na andu very affected maratwirorera tondu mundu wao ahanire ta huguya mundu wari sawa we ndutagira wira wake warokaga ofici thaici aturaga mashinani anyuaga ahanire ta thuka kwina mwihoko mirimu ino ni rigitagwo ni muhotaga gucenjia hakiri icio ithungite mugacicokia raini ni wahu nikio twikuona nikio tugutaga wira ucio na nikio ndaririe ndaiga kuu nikuo nie njiguaga ndetirwo ndietitwo haria pulpit-ini ndetitwo kuu hote kugiana na andu acio na ngatigirira mundu ni ahona na niturutite toguo ndakwira ndina miaka 13 wira-ini ucio na ni ndutite na ni honetie andu aingi muno na ni njukaga nao haha wahu makaruta testimony ciao na makaruta mawira mao uria makoretwo makiruta wira uria ingienda kwira mwiroreri witu ni atiriri ni wega muno kumenya andu acio wa mbere ti ruturika andu acio wa keri ni kurwara undu ucio wa gatatu ni marabatara uteithio waku matingihota kwita metware thibitari ti andu aria mundu anarwara meciria meciria macio nimo magirwo ni kumenya ni magirwo ni guthii ni kwagirwo ni guthii thibitari na tondu nimo marwaru matingikimenya metware thibitari koguo riu we wi kando niwe wagirwo ni kumenya mundu ni murwaru na tweterera kauga ni murwaru tumutware ri ni egukua reke tumuoe tumutware thibitari icio ni indo ithatu ingienda mundu ucio wanyu we wina mundu wa muthemba ucio umenye ndari hindi agoka kwire ni ndiraigua ta ndiraguruka ndwara thibitari ndari hindi agoka kwire riu tondu ni ndiraigua ma hallucination ri na ndirona andu makindengeria na ndiraigua andu ni marahura utuku ri rucio ni ngathi thibitari ni anini muno kana kwage tondu ndoi thina ucio meciria macio nimo magio ni koma agadiri sawa meciria no riu tondu nimo marwaru ri matingihota kumenya kuruta solution icio koguo we niwe ungimenya muthuri wakwa anga ni tukwendwo tharekero ucio tugathi tuone ndagitari no ahote gutwira 1 2 3 koguo ri ni tuhotaga guthondeka mirimu iyo na tumithondekaga na njira ya gwika assessment muka andu acio twareherwo kuria gwitu tumekaga assessment ni kuga atiriri tumwike ithimo tuone ni manindo iriku na iriku ahuthirite cie thiini wa system kuma hau ri tuthime ci affectite ciega icio ciake cia mwiri okorwo ni brain okorwo ni liver kidney okorwo ni intestinal lining affectitwo kiwango kiigana atia tweka ithimo icio ciothe tuona uria kuhana ri tukambiriria na kindu twitaga withdrawal management tondu ni twamuruta njohi-ini ni twamuruta bangi-ini ni twamuruta indo-ini iria no nginya tumuhe ndawa ikumuteithiriria ndagakigwe ni gathitima kana ndagakiguruke riu arute nguo kana ambie kuhura andu kuu rehab riu tukamwika kindu gitagwo withdrawal management twarikia withdrawal management na detox mundu ucio kona ni ambia gucoka raini
tukambĩrĩria mĩario rĩu tukambĩrĩria counseling Okay. kuiguithia mũndũ ũyũ nĩ kĩndũ gĩkĩ wanyuire kĩahanaga ona na gĩa affectire mwĩrĩ waku ona nona Alright. kuma hau rĩ o akĩnyuaga ndawa o tũkĩmũthecaga cindano o tũkĩmwaragĩria rĩ tugaikara thĩ gũtaranĩria atĩrĩrĩ tukweherera thĩna ũyũ atĩa tondu ni ukuinuka kwanyu kuu uraturaga ni ugukora arata acio muraturaga nao o family iyo muraturaga nao no mukumakora tukweherera mathina macio atia nigetha wacoka ri uguo cenjetie wi guku ri uthii na mbere na gucenjia kuu wi kuu kwanyu tugagiikara thi nake na family yao tugataraniria tungikona nona ri no kwagirire nie ndiranyuaga ni kwaga wira kawira ni gakioneka ka biashara niko gaka nie ndiranyuaga ni ndu wa mutumia wakwa ni orire mutumia ntu akimwariria ni agucoka koguo ri we thina waku wa kuhuthira indo icio ni wathi riu tugagicaria solution tukaona ni twarora kona ciothe cia muturire wa mundu ucio na ni twacihutia twi hamwe to ithui kindagitari matagitari twi hamwe nginya na family na murwaru we mwene nigetha ithui haria tukurikiria wira witu ta ndagitari ri a family nao moerere na mundu uyu tugaga atiriri ni ahana gatarambiririo like baby steps ringi wambie kumutungatira kumuhe utungata kumusupport tondu andu aingi monaga mamathinekanagia na kuu tondu marona tari gwitua marona ta magirwo ni kumenya ni magirwo ni gutigana ni kurega mararega gutiga riu makamathinekania mundu ucio riu riri arageria ningi kwioya ringi nigetha ambiririe muturire wake ri ukona andu ni mararega kumutungatira kana ni mararega kumusupport kana ni marasiumwa atiriri tondu ni uratigire ri riu witware wi sawa riu ukona mundu ucio ni arakorwo na mathina maritu muno tondu wa mbere tumeraga recovery is forever koguo no nginya wikare hindi ciothe ukigiragiriria na meririria macio undu wa keri kurikava ri kana gutuika wi thiini wa gutiga uhuthiri wa nyamu icio ri ti ni kindu we wage ni kumanage ti murimu honagwo ati tondu riu murimu wa meciria twathondeka ni ukuhona no guthire biu no kunyua kana kuhuthira kindu kiu urahuthagira ri ti murimu honagwo ni managagwo ukamenya nie ndigwitwara kirabu nie ndaigua kwina party ndigũthie tondu no kuri nyuo ndirika atia ndikuo ukamenya we ni ukwigiriria kuru kuu ukamenya arata akwa ria gothe ngoragwo nao haha ri ni andu akamunyweso riu ni tondu ni ndiratigire gwika atia na wathi haria mari ni mekunyua ukwigiriria atia iyo ni guturauga atiriri ni kumanage ni murimu wa kumanage kuma hindi yo wambiriria recovery nginya ugakua ni uturi manageaga umenyaga nie njira ici ndikugenda tondu ni nguingira thiini wa mitego itekwenda gwika atia kuingira thiini wa maundu macio yes thank you so much doc twina ndagika igiri tu iria kwenda uge kaundu aku kamuthia tondu ningi ndoka he mundu igua kiuga andu aya ni mabati gutwarwo rehab no waririkana mundu wao tutwarite rehab makiria 5 miaka 10 mundu aturaga rehab ndari acenjia tucoke ningi twike atia utwire wonekaga ko no coke tuhe namba ya thimu ni wega muno oguo njugire twina thibitari witu witagwo Living Hope for Mental Health mundu angienda guthie thiini wa rurenda ni ekuona Living Hope for Mental Health wathie gutucaria thiini wa internet ni ugutukora kuu ni ukuona wira turaruta na Living Hope for Mental Health ikuria Kahawa West haria hakuhi Kamiti Kona kuu ni kututaga wira ucio na mundu angienda gutuona kana gutwariria ri no atwaririe na namba ya thimu 0721 863577 namba ya thimu ringi njokere ni undu wa mundu uria urandika 0721863577 wahura namba iyo ni nie ngwaria nawe na ni ngugutungatira na ni tungugutariria tungiteithia mundu wanyu nake mundu ucio uroria mangikate na mundu wao ri tugeriei tureherei mundu ucio no akorwo amugiite no mukorwo mugianite muno mukaremwo mukarigwo ni atia mugwika no muke mutugerie muone uria tungika na mundu ucio wanyu tondu undu uria wa bata muno ni atiriri tutigakue ngoro tondu tungikua ngoro na andu aitu ni kuga ni twamethamba na riu no tugietereire tugacamania kwega na riu koguo ri andu matigakue ngoro metikire
mutungatire mundu wanyu nginya ndagika ya mwisho tondu Ngai ndakua ndari ihinda ria mwisho ihinda riake ni hindi ciothe tha ciake ni njigu na ni ekumaiguira tha na ni ekumahonokia na riu ningi ni gukiringanaga na kuu atwaritwo ri kuhana atia tondu ni njugaga maita maingi muno wahu rehab to rehab ni ukwendwo umenya atiriri ni ki gugwikwo ni atia mandu ni utungata uriku kuheo mundu ucio wakwa ni maundu mariku eguthomithio kana no gukioyo ahingirwo hau erwo ni twakuhingira mieri 3 ethire ndurona njohi riu ni wahona riu ni wega muno mundu akimenya atiriri ni ki gugwikwo ni kwagirwo ni gukorwo na uthigiti ucoke gukorwo na kwaririo ni wega muno wahu ni undu wa kuhe kahinda kau na ni njui andu aria megutubatara ni megutucaria na Ngai ni ekumeka wega na kwina mwihoko tondu andu ni marahona na andu ni maretikira gutungatirwo na metikira gutungatirwo ni mahonaga mundu auma thiini wa dinayo maundu macio mothe magira na andu magatungatirika mundu akahona. Thank you so much. Asante sana. Ngai ethi na bena gukuhe hinya tondu by the way kau ni kaundu ga bata muno makiria the fact that we durarora kindu kingirarora horo wigi meciria ma mundu umarigite macokera-ini na umani ati mundu ni haha koguo haha ngithuka mahatire mundu ni hatire mundu you know koguo Ngai athi na bena gukuhe hinya. Amen. Asante. Thengio mireri wa Kameme TV hau ni hoto gutirihira tabarira ya ikereka kana ikereka ria mbere na daktari twambe tuikirie oro hanini na utitekiri nyambe ngumenyithia horo wigi Ushindi Road Show. Ni muthenya wa rucio muikari wa Murang'a thabuni wa Ushindi na Kameme kayuka muingi maroka gwa kuja ni kana ga tariki 26 ni muthi wa rucio makorwo makihungura kumurehera wega wa Ushindi multipurpose bar soap na makambiriria kabati kafati Keno Sabasaba Maragwa Mukuyu merekeire tauni ya Murang'a ugathie nigetha gakorwo gicemania na mutangathi ugwitwo mzima oro ndomwe na moini ogwitwo kuruga wa Wanjiko ucio ni wakorwo akiringithia rwimbo oho ni wakorwo gicanjamurwo ni Zangalewa Troupe and Dancers na ugakorwo kimenya ni gugakorwo na iheo nyingi muno cia kwihotaniro Ushindi Marathon cihandite wega thaa 11 na dakika 26 twambe tuikirie tugicokereria tugukorwo na The Rangers kuma ithaa ria thinashara. Kameme TV. As you wait for your call, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Muikari wa Murang'a niwehariria kwamukira Ushindi thabuni uria gutika thieno Kameme F nitugakorwo ambiriria kabati Saba Maragwa turekererie Murang'a town kuria ugatugwo heo matamata oho ucanjamurwo ni Zangalewa Troupe and Dancers urigithirio rwimbo ni kuruga wa Wanjiko na ucemania na amamerekia a Kameme kayuka muingi ta mzima muthoni wa Wainaina na angi aingi na toguo tu beo njathe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki Ushindi Marathon tuthie tugakene maica no maya aye. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-ini na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege njitagwo Kimani wa Ngojiri na niĩ Njoroge wa Kimani.
atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo o muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambiriria thinashara cia kiroko nginya thaa 4 cia rucini. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama! Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambiriria muthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Thengiũ mwereri wa Kameme TV nĩ twacokereria o tũrĩa gũkũmenyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday, mũthenya wa mwanya mũno makĩria tũkoragwo tũgĩkũngũĩra ngatha citũ tukawĩta Woman Crush Wednesday, na nĩkĩ thĩinĩ wa studio twĩna couple Mr and Mrs Karanja. Tũnakorwo nao haha last time no mathaa makĩnyiha mũno na nĩ moka Ngai nĩ ametĩkĩria moke rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmamenya makĩria tũigue rũgano rwao. We ũreciria rũbari rwaku nĩ rwanyuirwo thubu ũririkanio ndĩrũnyue angĩkorwo Madam Grace ahiki na mekere ahikire nayo nĩ egũtwĩra nĩ igana na akĩona mũndũ ũmwendete na ngoro ĩmwe o ũrĩa hana onayo menye atĩ onake Ngai nĩ wakũrathime. Karibuni sana. Asante. You are looking very nice, very beautiful. Yeah. Ũmũthĩ nĩ WCW Mr Karanja. Tũrakũngũĩra ngatha citũ. Na rĩu nĩ ũndũ wa gũcikũngũĩra rĩ twambe tũmũhe kanya kau ge ka mbere ga gũtũgeithia nĩguo. Karibu sana. Thank you. Njĩtagwo Grace wa Karanja. Karanja nĩ ũyũ nĩ mũthuri wakwa. Tũikaraga itũra rĩa tũikaraga within Kiambu County, na rĩu nĩkĩo tũkenete nĩ gũgĩkorwo gĩikaro gĩkĩ gĩa Kameme TV, na nĩ tũgĩkiugĩte karibuni sana nĩgetha tũgĩterete hamwe. Nĩguo. Karibu sana. Asante. Mr Karanja, karibu wa Kameme TV. Ambia tũgeithie. Mwĩroreri wa Kameme TV wothe harĩa mũratwĩrorera nĩngũmũgeithia na nĩtũkenete nĩ gũkorwo gũkũ kwa kĩbindi gĩkĩ kĩa Hũmũka twĩna Maĩgai na nĩ wega nĩtũkĩenda gũkĩaranĩria na inyuĩ tũmũhe mwĩhoko arĩa matarĩ na mwĩhoko. Nĩguo. Good. Nĩ twahutĩrĩirie rũgano rwanyu o hanini no nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũtakorirwo akĩhingũrĩra TV yake kana ũterereire mũthenya ũcio tũrũcokerio rĩngĩ. Twende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkũ woneire kairĩtu gaka? Ndakonire ũngĩrorera ibindi kwĩroragĩra
otoguo turugite guku haria handũ ari Okay. no ndehiragia hihi mũndũ ũkĩmwĩroreire otoguo tũrĩ gũkũ ũtaramenya nĩ andũ aigana maratuma tondũ onagwo nĩ milioni nyingĩ agĩkĩona ngoro yakwe kĩenda kũmwarĩria na gĩkarĩria na nĩ mangĩ nake Ngai agĩteithia no ndiamwaririe hĩndĩ ĩyo ndaikarire ta thutha wa wiki ta igĩrĩ nĩguo ndagĩtũmire message na kenire tondũ wa kũigua nĩ wa kanitha tondũ rĩu gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ rĩu ngĩmwarĩria na ndateithire kwĩra Ngai akĩhe breakthrough nĩgetha hote kuona ũrĩa ndĩrenda rĩu nĩkĩ hasa gĩagũkenirie nĩ werũ ũyũ kana hasa nĩ mũtumia wethaga kĩrĩa gĩatũmire nyende ndĩmwende rĩ nĩ tondũ ũrĩa ndarĩ nake hau rĩ nĩathire rĩu twarĩ nake mĩaka 5 akoretwo nake mĩaka 33 na thutha mĩaka 5 rĩrĩa arwarire breast cancer nĩtwagereire kahinda karitũ mũno rĩrĩa raiguire rũgano rĩrĩa aheanaga rĩ gĩkĩrũrirĩti na ũrĩa ndakoretwo ũguo andũ mahanaga tarĩ kũhana ta gũtenga andũ amwe gĩkenio nĩ rũgano rũrĩa aheanire gĩkĩgenia na rwangenia gĩkĩigua nĩngwenda kũmwarĩria tũgĩe na ũhoro ũcio waku na kana no tũgĩe na mũciĩ twarĩke mũciĩ nĩgetha ona harĩa ndarĩ na kĩronda kĩu rĩ tũgerie kũhona ndagĩka ĩmwe tu tũgĩgũthondekagĩra thauti ĩyo yaku mwĩrori wa Kameme TV nĩ wega tũkũmenyithie atĩ twĩ live mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya ona kana thĩinĩ wa page yakwa Wahu wa Kareithi ũguo nĩ kuga angĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda gũkorwo gĩtũria twĩ haha nĩ ũndũ waku kana ũndũ o wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũmenyithia na kana mwena wa WhatsApp na namba itũ ĩ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku no tũtũmĩre ndũmĩrĩri o yothe nĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Thank you so much mũnderetwo John Kinyozi wĩ mwena wa Masto gatwĩra wĩ mũtambo-inĩ oro ndũmwe na mũndũ gwĩtwo wa gacuri kuma mwena wa Ihũrũrũ ũkauga twĩ hamwe mũno na ngagĩcokia ngatho na nĩngũkĩonete mũndũ ũngĩ ũrakorwo agĩkiuga nĩ Kangenyi Mari Sharagita Nyandarua County well represented Ibrahim Ndung'u thengio mũno kuma United States of Kinari thank you so much nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera gwĩciria thauti ĩgĩcaba thaa ici. Yes, gĩkuga rĩrĩa ndokire akĩbarĩa TV-inĩ he my daughter Radbon kwarĩ nake nĩwe ndakorire niĩ ndarĩ bathroom ngĩkora kĩorĩa gĩbindi kĩu na akĩnjĩra ndaki ũkawone atumia haha wĩna mĩaka agĩkĩnjĩra aya ngĩkĩrigwo my daughter uga njĩra reke nyume ndakiuma ngĩthiĩ ngĩrorera hau nĩho ndakĩonire namba ngokĩra my daughter ndamenyire ndoya aya ameire chini ya maji atiga na granddaughter na agĩthiĩ gũkũruga ngĩkĩoya namba na nĩ ũrakwĩra thutha wa wiki igĩrĩ nĩguo ndahotire ndakĩonire Ngai akĩndeithia akĩnyonia rĩu ihinda rĩega ngĩgĩtũmaga message no ndeciragia ena kũu Ngano kũrĩa aigaga ngĩkĩigua ngaro ĩyo gũkũ wiki na rondi rĩu ngĩkiuga tũgĩcoka tũgĩikara na tũgĩkĩbanga ũrĩa tũrĩkĩonana one on one nĩgetha tũkĩaranĩrie na tũgĩbanga no hĩndĩ twabanganire ndamwĩra tondũ ndarĩ na karenda arutaga handũ rutaga matirika supply ona haha ndakoraga mahiũ tũngĩcererwo na ndonire ahota gũpanikio ndambirie ndĩmũtũmĩre kabica nĩgetha ndĩmuonie thaa iria ndaitarĩ ndingĩhota gũka na gũkũ na ona rĩrĩa nĩkwĩra ndienda mamenye handũ hangĩ ngũthiaga tondũ njũa nĩ maũndũ makwa nyendaga gwĩka chini ya maji to nginya ũtinde ũkĩra mũndũ no my daughter nĩanjĩrĩte na akĩnjĩra na dadi njaribu sana leo sikose usimkose na ndamũĩ no nake nĩakenirio nĩ rũgano rwake koguo nĩ harĩa Ngai atuĩte nĩho rĩ ndũngĩhota kwĩyeheria twaĩkorwo mwana ũcio no wanire rĩrĩa ndacokire kũmwĩra nĩramũtũmia na akĩmaka mũno na rĩu no aranjĩra atĩ ngerie mũno ndikae kũmũhĩtĩria so the following day kwarĩ mweri ĩmwe August 2024 so 2nd August tukibangana
tukimwana guka tugicemania handu hetagwo Akaskada twagithire no ndambire gũikaranga atanoka enda kwĩrĩhĩria playing hard no nĩ akĩnjũria harĩa ngũgĩthiĩ nyũmba ya Rizal harĩa mũkawa mwega gũcemania na tũkĩaragia na twatiganaga kwĩrĩti mũno karũa no nĩ the rest is history. Yes. Wow. Hey, Madam Grace, anga ni wahoete muthenya ucio wa TV-ini ni wahoete reke ngwire niĩ na ngĩthi TV-ini ndieciragia anything like that. Okay. Tondũ ni presenter kana the program wa kĩbindi kĩrĩa ndarĩ nakĩo rĩ kĩarĩ kĩbindi kĩa andũ arĩa mena mawathe. Okay. So ni ndathia kwĩra andũ matige kũgĩa na magigi na thithi na andũ arĩa me wathe. And most arĩa marĩ wathe wa ngothi ũrĩa twĩtaga albinism nĩguo ni ndathiaga gwĩka. So ni ona rĩrĩa ndoririe ũhoro wa my marital life kana mũtũrĩre wakwa wa kĩhiko rĩ hata nilistuka. I was not expecting. No, you haro andũ arĩa me mawathe ucoke ũrũgio stage ĩngĩ ya kũrĩa kaĩ na mwendo. So I was like ndiwetereirie ũguo mũndũ wa Ngai akĩnjĩra atĩ wetwĩre tu. So it was just a very simple statement. They single no ndiakĩmenya ni ndĩrasearch tondũ ndiasearchaga. Okay. But I had prayed for years. I had waited upon God. Rĩu rĩ ndaugire atĩrĩrĩ ndirĩ na thĩna no mwathani angĩũka rĩ ndirĩ na mũhingo. That was my statement. But that statement he mũndũ wa mĩetereire. tiga we thousands of them metereire hey badadaumĩrai. Yes, thousands of men were waiting. Nimahũraga thimũ Rĩu ngũkwĩra atĩ niĩ na ndiakomire mpaka nikaweka simu yangu flight mode nigetha rĩu ndige kũhũrĩrwo thimũ. Niĩ na before uke nĩ twacemanirie na maiganona. Nĩ twacemanirie na maiganona na magĩkĩikia mistari yao. Unfortunately mũtũrĩre ũyũ no njuge atĩ nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno na arũme nĩ maragera maũndũ maritũ amwe cia family ciao. Kwa mũno naigua harĩa rĩrĩ ndaiganĩire na nyũmba ĩrĩa nayo. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa kanitha ĩrĩa thomaga nĩ tũrĩ metaga njama ya arũme kana PCMF. Nĩ magĩrĩirwo kana arũme whichever at the kĩrĩa thĩinĩ wa makanitha thĩinĩ wa mĩthigiti thĩinĩ wa corporates nĩ twagĩrĩirwo arũme gũkorwo na ihinda marahota kũgĩa handũ mangĩkĩbora mũguo mangĩitũrũra. Tondũ mũndũ angĩciria atĩ no wone mũndũ TV-inĩ ũmũhũrĩre atuĩke mũtumia waku na nĩ ũramenya iriharĩ ũramenya wĩna mũtumia handũ ona angĩ nĩ gũkwĩrwo makoretwo me frustrated. No niĩ njugaga mũthuri nĩgetha ucarie mutumia ndũgũtiga gũcaria mutumia kũrĩa arataka manja niĩ ndingĩri na mĩeri ĩno ĩtandatũ nĩ marona ndikomagweta ndingĩri na mĩeri ĩtandatũ itahikanĩtie. But nĩ njĩra mũndũ ambio heal. Tondũ rĩrĩ wĩ nĩ mũthuri na mũtumia rĩ mũtuĩkaga kĩga kĩmwe. Koguo rĩrĩa mwehera rĩ ũyũ ũngĩ atiga tarĩ mũrwaru nĩ andaicũĩte na baba. Mami witũ akua baba nĩ tarĩ kũrwara mũrwaru mĩaka yothe akĩra nginya agĩcuria mbica ya mami hau rũthingo-inĩ. Mũtumia arĩ wa bata mũno. Koguo nĩ wega arũme gũkorwo makĩmenyanĩrĩra. Na ndimenya one time many years back he program yarehetwo o gũkũ Kameme TV I think ya arũme arĩa matigagwo marĩ ndigwa ũrĩa manyitanagĩrĩra nona kana arũme arĩa maragera through molestation cia families. So what I would say that day
niĩ ndiakĩrĩ na any expectation ni expectation yakwa yarĩ ndeithia andũ arĩa mena mawathe and there came another story, but also nĩ ndahoete Ngai rĩrĩa ndonire thimũ ciahũrwo na expectations cia andũ rĩ ndaugire rĩu nginya harĩa ndakinya ndĩrenda kwĩhe a break na mũndũ woka in the second week I want to believe ucio nĩ Ngai akahe mũthuri wakwa aya ngĩrĩ nĩ kĩũndũ kĩa manyita kĩmwĩthirimuko kĩho o rĩmwe tondũ nĩwona kairĩtu harĩa TV-inĩ no korwo harĩa o mũndũ ũkũhũra probably kana asic number yakwa, you know these numbers are all over rĩngĩ nĩgetha ona kũrĩ ũkũhũra ona after kũhikania kũrĩ o mahũraga you see no rĩu it matters how you answer them tondũ kũrĩ ona mataiganĩrire na ũrĩa gwathire but all in all niĩ kĩraigua nĩ atĩ kĩhiko nĩ kĩrĩ thiri-inĩ cia Ngai tondũ no korwo ingĩcirie ngũhikio nĩ ayuthi arĩa twakoragwo nao youth-inĩ no korwo ingĩcirie nĩ arĩa twarĩ nao college no korwo nĩ my workmate yakwa kana ona andũ arĩa tũkoretwo nao huduma-inĩ ya kanitha gũtumio hanini Mrs. Karanja nĩ wauga nĩ waikarĩte o gwa kahinda ũtahikĩte and you are single and you are not searching. Why were you single for this whole time? Reke njuge haha mwisho-inĩ niho ndatiga searching ati ku give up nĩ kwĩhe a break nĩ harĩa andũ searchaga nginya ono gete kĩndũ nyũmba rĩ ũcarie reke thiĩ ngome ndĩcirie ũhoro ũcio nyone kana ngakĩona kĩ rũciũ. So me I was at that time of rest rest-inĩ ya Ngai you know ndarĩ kĩhurũko-inĩ kĩa Ngai. So niĩ reke njuge from my youthhood ngoretwo ndĩ kanitha-inĩ I've been a church girl ngĩhunjia injiri niĩ na ndieciragia kana ndirakĩmenya nĩ kũrĩ na relationships na ngaikara ngarora ngona na mũndũ harĩa youth-inĩ I fellowship with the Presbyterian Church, sorry to mention that it's okay. So hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya gatene tũrĩ youth-inĩ rĩ twakoragwo na parish youth tugakorwo na Presbyterian na tugakorwo na region and at the national level and I was leader along all that line ya parish Presbyterian region at the national level. I was the prayer coordinator at the national level. Ona koguo ndarĩ mũndũ atĩrĩrĩ I was exposed to the youths ndarĩ na that exposure rĩu gathiĩ parish ngahe mwanake wa kanitha fulani ũngĩnjũria rĩngĩ aikie mistari ngona ngathiĩ kampu gũtirĩ ngona andũ marandoro tagathinema asikuwa kama msichana kabaya my parents those days tondũ ndawakĩrĩanda the kĩrĩa yaciarire had kept me as a good girl. Haya ngathiĩ Presbyterian gũtirĩ mũndũ na harĩ ona kamwe ngona ngathiĩ tũgathiĩ nginya makampu ngarora hĩndĩ ĩyo no ũrahoya nĩ ũra coordinate mahoya nĩ ũrahunjia ma preacher ngahunjia ngana gũtirĩ na mũhunjio mũngĩ na tũngĩhunjagia nake ũraigua kiugo gĩkĩ you know ũngĩrora wone dada ĩno iko katika huduma full in the ministry ũkĩhunjagie nake tũtwaraga inji gũtirĩ amwe na mahonokire na you know through my ministry andũ makĩhonoka na magĩtuĩka atungatĩri na arĩa angĩ athuri a kanitha. And today we have great reverends who have passed through my hands. Rĩu koguo ndakĩra ngĩre rĩu mwathani niĩ mokaga na rĩu reke ngwĩre my one problem ĩrĩa ĩnyitaga andũ nĩ kana ĩrĩa ndarĩ nayo personally kana nĩyo many ladies mageragĩra. Mr. Karanja arĩ na mũtumia na aikanĩtie mũnini by the way ndĩmwĩra ndacamire wanake ndaenjoire wanake ta ithuĩ tũkĩenjoire tuna kũrĩa gĩcagi-inĩ. So ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ harĩ maũndũ airĩtu mahĩtũkagĩra tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ niĩ ndete Ngai mũirĩtu ũyũ nĩ arathi kanitha mũirĩtu nĩ etereire orio na ndarorio. Haya twĩkĩre gaturumo hau tũgũka hau ũguo. Mr. Karanja nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ aithuri aingĩ mũno maratũthikĩrĩria maybe makuĩrĩirwo nĩ atumia ao na nginyagia ũmũthĩ mũthuri ũcio ũrakora aikarĩte mĩaka 10 mĩaka 20 augaga niĩ ndikahikania rĩngĩ ndahotire. How was it for you kuga yes it's okay my wife of 33 years have gone but ndigũikara ũguo?
Kitu kile kia mbele kia tumire ngiye na ngurikania. Yes. Ciana ngi taire twana. Maikite. Okay. Na nimo kama na ku visit. Ichana fitai. Yeah. Alikuwa shukuru na kama no. Na ndio kama na ndaji saa 3 saa. Ndoke gwire. Mai kama kwa ndio kitu no. Muno. Wanaona magikara uguo ni ngira kuga tora na ndio gukwenda mugia na kibindi ta kira kiari kuo mbere ngerie gucoka nigeria kwereka rĩngi tugiuka haha ta thuriana twanagerera twenkarĩria acio angĩ nĩ kwanjia kuona mũndũ agĩe na hinya rĩu nĩ rĩrĩa ciana ciakwa na family nayo wendo wa family tondũ kũngĩkorwo nĩ mũthuri nake ũrĩa wĩigaga ũguo rĩ ciana cikamũtiganĩria rĩ ndũngĩkorwo wĩgũikara wĩika so ũrĩiguaga wĩ mũndũ desperate rĩu nĩ ciokire rĩmwe rĩ nĩ cianjĩrire ndagi 2 years makĩnjĩra ndagi rĩu hikania kĩambangĩrĩirwo moka marĩ othe meranĩte nginya na athuri ũguo akaria rĩrĩa tondũ nĩ tuamĩa ũrĩa warorete mamu rĩ kĩrathi kũhikania tigaikara ũguo no kumbe nĩ ũmeraga rĩmwe nĩ monaga ndirĩ tondũ rĩrĩa gũikara rĩngĩ wĩ hau kwariko back kũrĩa mumĩte na rĩu gwathiĩ rĩrĩa ciana cio ciarĩkia kaĩ aracindana akoretwo first year university ũcio nake twarĩ nake arĩ college ona ibakia agĩthima wakĩhurũka arĩ attachment rĩu nĩ harĩ ihinda ritũ mũno so nĩ ũndũ wa ũguo twagereire nao rĩ nĩũrona nĩ manjĩra hikanie na niĩ ngĩmacokera ngĩmera kwenda kwĩhe time ikwenda kũraci so mĩaka ĩyo yakinyire na rĩ nona rĩu rĩrĩa nake ciũ ndokire yakinya mĩaka ĩna no ndahoya Ngai akĩmwĩra Mwathani ũheo ũrĩa we kiugo nĩkĩo ndahũthagĩra na nĩ kũrĩ tarĩ dikoni hĩndĩ na church na ciama nĩ wa ikundi ũguo ũcio cia arũme no ndathiĩ rĩmwe ngecokia tondũ ũratongoria arũme mena atumia rĩmwe ngekora handũ ũkona arũme arĩa othe mwĩnao na wĩnao we nowe like ũndũ one out tondũ no tharĩ na mũtumia nĩ gwakira wa mũciĩ gĩacokia so nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩra Ngai nĩ Mwathani rĩu no kũrĩ ma encourageaga tondũ my friends amwe thikora gũtiga ngĩmagweta manjĩtaga makandwara handũ my friend erĩ ũguo akagwĩra gũtwara handũ karĩa kanyama karĩa rĩu rĩ otorĩa ciana cianjĩrĩria kanjĩra tiga gũikara ũguo tondũ nĩ marona still nginya mwĩrĩ wakwa wacenjia tondũ rĩu nĩguo gũikara wĩ rũmĩ na ũrĩa ũramenyerete nĩ ũracenjia na nĩ marona so tau nĩ ngwĩrĩte my friend ũcio nĩndoka gũkũ nakena mũno tondũ mũrata wakwa wa ihinda inene na nĩtũkoretwo tũkĩrutanĩria nake na nĩ angenagia nĩ tondũ nĩ anjingĩrĩire handũ mũkawa-inĩ na akĩnjĩra rĩu my friend na akĩnjarĩria mũno na gĩtĩo no mũnini kũngĩra na rĩrĩa nĩ warĩ wa mbere kwĩra atĩ nĩ ndĩronire mũndũ na akĩnjĩra Ngai arotwĩka wa kũhotanĩra na tondũ no akanitha nake harĩa rĩrĩ na bamĩrĩ yake magĩthiĩ makĩhoya kũngĩkĩgĩa na prayer partner na Elda twarĩ nake Bishop no arĩ patron wa ikundi kĩrĩa ndarĩ nake akĩnjĩra nĩ tũkũiga mahoya-inĩ so acio nĩ manyitĩrĩire mũno hĩndĩ andũ a kanitha arĩa twarĩ nao comments amwe arĩa nderire nĩ manyitĩrĩire mũno hamwe na ciana ciakwa na wendo rũkĩhũra tũcokererie harĩa tũgwĩkĩrĩire gaturumo Mrs. Karanja nĩ ũkugaga ũhoro wĩgiĩ airĩtu na atumia aingĩ mũno metereirie Ngai no nginyagia ũmũthĩ ũyũ marigwo nĩguo nyendire Ngai ndĩna mĩtugo mĩega ndĩrega kũũrio nĩkĩ na aingĩ ao ũgakorwo na nĩ makuire ngoro reke njuge ta rutani ti kwaga ndagĩte kũũrio ndarĩ mũrie okay initially ndĩ mũirĩtu mũnini ndioririo no handaingĩra wĩra rĩ rĩu ngwĩcia ndĩkane gathithi gagĩthea theũkire kana nĩ atĩa nĩ ndanjĩrĩria kũũrio and of course I had ndakĩrĩ tũrameta
men aria makire na ka interest ka muthemba no rä tukona thina umwe ukona mundurume atuika close to you geciria gukwenda arakwenda so I was not an exemption nona then kuma hau ri reke njuge ni ndoririo na imwe gethi biu nginya tukimenyithia aciari na thikũ nini tutigarĩtie nigetha tu kuhandwo ithigiri ngiandikirwo message ngirwo atiriri ati ndirikanaga message na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru no ndikwaraga no ndungoro no gutheka tondu those days it was hurting but today I laugh it out tondu nĩ ndahirire you know the healing it's very important that through the conviction of the Holy Spirit this relation I feel this relationship should not continue na ndio tuhoete tugathikinya gwatungatĩri tukera aciari mucimeterire tuthi tukande ki ithege that was 2nd May na twari tuthi tukande ithege mweri 13 May ona nĩ thikũ nini muno ndageria nginya no kwira ndahorire mami ngimwira ageni aria marari mokeri ni materia matiguka mami agieterania ndiumire ndimwirite kana ni gwatungumani kana ate gwathire ngwiciria ni erirwo ni my brother tondu ndahotirio kwira my brother what has happened so na ririo aranjira ni meguka riu mucigo kiugo horo ri nona gatangutigwo matawa-ine ora ririo natigirwo matawa-ine matawa-ine makiria guku Nairobi street imejikoragwo ngari nyitanite matawa-ine ta macio nimo ndatigirwo na ngari toĩ gutereba no kaba ũguo agĩtigirwo angĩkorwo warĩbwo nĩ mũthuri mwega ũguo rĩ kaba ũguo twambe tũikirie ro hanini mreri wa Kameme TV ndana ciharĩte wega thinashara na ndagĩka 25 twathi na mbere kũthikĩrĩria rũgano rwa Mr and Mrs Karanja wĩna kĩũria Facebook Kameme TV Kenya twambe tũhũmũke. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri amelipiga mbali amelificha na nja wa itoka cia bũrũri Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩyo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi
na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka murimi ni tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ Kabuti-inĩ check, Kobokobo-inĩ check, hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thegio mwiroreri wa Kameme TV ni twacokereria nyambe ngumenyithia we muikari wa Murang'a thabuni wa ushindi na Kameme kayuka muingi ni maroka gwa kuja ni kana gatariki 26 muthenya wa rucio ni makorwo makihungura matura kumurehera wega wa ushindi multipurpose bar soap na makambiriria Kabati, Keno, Sabasaba, Maragwa, Mukoyo makorwo makirikireria thini wa tauni ya Murang'a. Ugathie ukeyumiria ugakorwo gicemania na mutangathi mzima orodo umwe na moini nyamunyimbo ukarigithirio ni kuruga wa Wanjiko na no ugagicanza murwo ni Zangalewa Troop and Dancers ni gugakorwo na iheo nyingi muno cia kwihotanirwo ushindi mara 3 koguo keyumiria muthenya wa rucio tariki 26 thini wa studio twina the Karanjas na rugano rwanyu ni rwatukenia na nije ni rekira andũ aingĩ muno hinya. Nĩ tuonaga kaingĩ rĩrĩa mũndũ kana rĩrĩa either tuge for her Mrs. Karanja akorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku for you was a bit different tondũ nĩ watwĩra nginya mũirĩtu waku your daughter nĩwe warĩ wa mbere kũmũsupport aikwĩra ndandi ũkũthikĩrĩria mũtumia wĩ haha you know no he family ningĩ ũthiaga ũgakora mũtumia ũcio athirĩ ndanendwo yes we nĩ wamwenda no ciana cia mũciĩ ũcio itinamũhĩmbĩria na itinamwenda na rĩu mũgakora atĩ ni mwatikana na mundu murendanite ti tondu hatirari na guiguithanio ni undu tu wa ciana. Tutagamba kuingira ona ine plan ya kihiko. Yeah. Nitwaranire wega ndo hindo twari hau. Kusire kanitha-ini. Uwe mtwathire tukira na ndu wa mbere. Ni ciana cia mbere ciuke. Na tukibanga ciana igĩthiĩ gwake magĩthiĩ kuo na makĩrarania. Okay. Na ivakiona ciana no ciana cio cianjĩrie na igũrũ icio nĩ gacũkia kĩra sister ciake na athuri ao. Ciana ciakwa nĩ Frederick. Alright. Nĩ koragwo iciringanĩte mũno na ci wendo mũingĩ. Okay. Mũno. Mwana kwĩragwo mtoto mwenye kifia kwako. Kweli. Na nijue ni akũrĩkia ndio witness tondũ nĩ akuga marĩrĩrie na maitũ mwenda. Yes. Ivaki ũmwe maikacibonio nĩkĩo nĩ Mũithĩramu. Na rĩu ũcio no matakoretwo macemania. Okay. Ũcio macokire gũcemania rita. Na rĩrĩa arĩa atatũ mokire rĩrĩa mathire nĩ magĩrire makĩmwĩra na makĩaranĩria. Okay. Tũgĩte twaikaranga nĩ mokire na mũthenya ũcio magĩrĩ makena mũno tondũ ndathi nĩ mokire kori. Okay. Na makena mũno cigũciĩte tondũ ciacokire gwa kũnjĩra kuona nĩ ũndũ wa ũrĩa o ta ũrĩa nĩ nani ndarĩ onao noguo marĩ nĩ marĩ na absence ya mũtumia mathabiga. Koguo nĩ makenire mũno nĩwe ũkamenyera makorire. Okay. Makĩanjia kuigua nĩ mona rĩu mathabiga. Yes. Tũkĩra nginya grandchildren by now
makenire na tũgĩkenja tũbanga nĩguo nĩ marega na ihinda rĩngĩ mathiĩ gũcicio tũthiĩ kuo na nĩ manjagĩrĩria na ũguo twekire mũgĩhica thutha wa kahinda gĩikaranga na noguo twagĩthire na gĩtũgĩthiĩ kuo tũkĩgĩa na ihinda na tũgĩkorwo na ihinda rĩega mũno. Rĩu wendo ũcio rĩ tondũ kuge wendo nĩ wanjagia na mũciĩ na no kĩo ũraigua harĩa twanjĩtie na mũrĩa mamu wao arĩ ho nĩguo monire wendo ũrĩa ndarĩ naguo na mamu wao mĩaka ĩyo ĩtano arĩ under treatment tondũ ũngĩaga gũkuonia ciana wendo ũcio ona cio ciakũra kana cigũthiĩ citigũkorwo na wendo no wendo ũcio ũgũthiĩ ũkũre na nĩkĩo ona mokaga kũ encourage ikarie nĩgetha matige kuona thĩrwo nĩrĩ matige kuona ngĩhereka nĩ tondũ wa ũrĩa monire wendo ũrĩa ndarĩ naguo wendo nĩ kĩndũ kĩa bata maũndũ-inĩ mothe. Right. Wow. Mrs. Karanja, how was your experience kubond na ciana ici na nĩ wakora nĩ ciana ciĩna ciana koguo nĩ woka wĩtĩtwo cũcũ woka wĩtĩtwo cũcũ? Kwanza mwenye wa mbere wali funny tondu you know I was not expecting watoto ciana ciaingira nyumba ndaiguire manjiria gwĩtana cũcũ ngĩanjiria gũcaria mami my late mom tondu rĩu nĩwamenya niĩ ndamenyete ciana cia my brothers and sisters moka mũciĩ magĩta mami cũcũ rĩu niĩ njũĩ tata. I remember I have a niece wĩna twana koguo tũnjĩtaga cũcũ ndambĩte kũmenya niĩ ndirĩ coguo niĩ mũthĩ I can imagine ũrĩa ndambire gũtukanĩrwo na ndamwĩraga but it was good and they came tukĩaranĩria nao a very emotional moment tondũ maugire matirĩ kuma rĩrĩa mamu ahurũkire matiagĩire na mũndũ as girls who are growing up mangĩthiĩ kũrĩ we ta a mother figure na mahote kwaranĩria nake. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, let's challenge the women in the society, in the churches and organizations. Rĩrĩa muona mũciĩ mũtumia nĩ ehera-rĩ, cerai gĩikaro kĩu, rorai ciana icio tondũ instead tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ handũ ha gwĩkora we found ourselves crying us and them because it was so emotional for us. No, Ngai nĩ mwega tondũ after all it was the beginning of a new beginning na tũgĩkĩambĩrĩria na kĩambĩrĩria kĩerũ up to date. Tũrĩ ndũgũ na ciana icio nĩ arata akwa na nĩ airĩtu makĩhete gĩtĩo kĩrĩa mahete to the maximum ti ũndũ wa anything no nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe that gũtũhe that kĩrĩa ngwatanĩro ĩyo yaku as a family. No, wow. No gĩtuĩka cũcũ wa biũ rĩu tibadia wa ukweli tuabadia nĩ wama akoragwo amũkĩrĩtwo nĩ karĩa kanini amũkenagira mũno. No nginya goka with the small hands to hug me but unajua sasa huyo ucio mũnini niwe twambanĩrĩirie nake kuma tondu tukimenya na iritu the last born was expecting the boy koguo nginya thibitari matiaumire tutathiete kuhoya nao na ngigĩthi ngĩkĩmarũĩrĩ oria mamu anyu korwo your biological mom korwo ehori ni angĩoka gũkũrehera indo cia kũruta mwana thibitari nĩguo nĩthiĩ ngĩkĩmũtwara indo cia kũruta mwana thibitari. That's so sweet. I think the bond ĩgĩkũra makĩria ikiambĩrĩria hau. Mr. Karanja nĩ ndaigua ũkiuga ũhoro wĩgiĩ kanitha mũno na ũkauga warĩ deacon thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian Kĩarũme PCMF despite mathĩna marĩa wahĩtũkĩire magũkorwo gĩtigwo nĩ mũtumia we no wenyitĩrĩire kanitha but most men, most people rĩrĩa maũndũ ta macio mamakora rĩ hau nĩho ũrakora mũndũ nĩ orĩra njohi-inĩ mũndũ nĩ orĩra maũndũ-inĩ mangĩ ona ndamenyaga endaga atĩa na mũtũrĩre ũgakora mũndũ atukanĩrĩirwo nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rwamũtindĩka mũno orĩra Ngai. Wahotithia atĩa despite all that kũrũmia Ngai na gũtũra gwake? Ngiuga kĩhinda kĩu ndarĩ na mĩaka 5 rĩ ingĩkwĩra
nĩ ndonete maũndũ maingĩ mũno mathibitarĩ-inĩ. Nginya mandagĩtarĩ marĩa twariganaga nao nĩ moyaga mawĩra. Waga Ngai nĩ wagĩkorwo na mũndũ wa kũnyitĩrĩra. Nĩ tondũ rũgendo rũrũ aingĩ, tondũ hau niho ingĩenda twarie mũno. Ona thaa ici ũngĩthiĩ mathibitarĩ ta KU na Kenyatta, andũ mathiaga kũu makadampwo kũu acibatoki, na mũndũ agathiĩ na akamũtiga mũtumia kana mũthuri na akoya athiĩ akoya mũtũrĩre ũngĩ, na akoiga mũthirikana na mũndũ ta ũrĩkũ. So hau niho ngwĩrire kĩambĩrĩria, nĩ hau niho wendo wokire wa kwenda Grace. Nĩ twagĩkorwo mĩaka ĩyo nĩ ikarĩte rĩ, na niĩ nĩ ndahota gũkirĩrĩria rĩ, ngakĩona maũndũ marĩa nyonete maũndũ maragerera kana maũndũ mareka rĩ, nĩ maũndũ matagĩrĩire. Ũratigania mũndũ tondũ nĩagĩa na disability na wamũtiganĩria. Kuo kĩũndũ kĩu nĩ gĩatũraga kĩnyonagia ngona kaigua mĩaka ĩtano tu twagiĩka wacoka wamũkua. Rĩu nĩ nyonaga Ngai nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ahe mũndũ ũkũhota gũtuithania, ngakĩgĩa na ũhĩa wa wendo mũingĩ wa Ngai, nĩ tondũ rũgendo rũrĩa nĩanyonetie maũndũ maingĩ mũno. Na njuge kanitha-inĩ nakuo rĩ, nĩ tondũ na mũtungatĩri reference wanyitĩrĩra mũno, wanjaragĩria. Each and every time nĩngũriganĩirwo reference yarĩ ũmwe wacio ngugaga hamwe na those two friends manjaragĩria, akaikara akanjĩra ona rĩngĩ akanjĩta gwake Wednesday twaranĩrie. Nĩ tondũ ngwenda gũkwĩra nĩ kwagĩire maũndũ njĩraga maũndũ, korwo niĩ ndarĩ mũndũ wa maũndũ matarĩ mega, ndingĩongire maũndũ moru mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo my wife nĩ ndacokire ngĩte wĩra. Wĩra warĩ mwega na ndakĩrĩ na mwĩhoko naguo, na referendi no wathire kũhingũra wĩra ũcio, kuo nĩ oĩ na nĩ akĩonete. Rĩu nĩ ndathire all of a sudden within 6 months wĩra nĩ wora. Rĩu ndaikara nĩ ndarĩ mũndũ desperate. Na ngwenda kuuga ta ũrĩa mũkugaga na ndagĩtarĩ ũrĩa uma haha, andũ arĩa korwo ndarĩ arĩa mathiaga macohi-inĩ, niĩ mũthĩ ona family ndingĩrĩ nake ona ciana icio nĩ ingĩaciteire. No kĩrĩa kĩ bata nĩ gũikara hau he Ngai. No matter the problem you are facing, face them, na ndũkae gwĩtigĩra, na ũhoe Ngai. Each and every day ũkera Ngai, mathĩna nĩ mokaga tondũ na thaa ici tikuga tũtigĩrĩte wega na kwaria ma hingo ciothe. Tuonana rĩ, ndamwĩrire ma yakwa na ngĩkĩmwĩra marĩa ngoretwo njarĩrĩria ngoretwo nacio na marĩa ndĩ namo na ũrĩa hana. Koguo rĩ nake akĩngiũkia na ngĩmũiguĩra ũrĩa hana. Kuo kĩrĩa kĩ bata rĩ nĩ kũiyũkania ũrĩa ũhana. Nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ tũka tũkĩaragia ti indo iria wĩnacio. Ta kuma rĩrĩa ndatũire wĩra ũcio rĩ, nĩ njugaga ndiendaga gwĩciria atĩ he mũndũ mũnene atĩ thĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ndate mũtumia all of a sudden agacoka wĩra wora, wĩra ndarĩ na mwĩhoko naguo, mbeca ndathũkũmĩte nĩ ciathirĩra thibitarĩ ihinda rĩu. So woka wakorwo wĩ mũndũ ũtarĩ harĩa arĩ, no mwĩhoko ndarĩ na mwĩhoko mũnene. He ndaikara ngarora rĩmwe maũndũ marĩa rĩngĩ mbirũ ndarĩhaga, nĩ ũngĩũria Ngai kĩũria, no ngacoka ho mũinĩra woigire atĩ Ngai ndoragio kĩũria. Koguo ngakĩgĩa na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe nĩ Ngai nĩakahũthĩra. Na nĩkĩo tũkinyĩte haha, nĩgetha kũũmĩrĩria acio maraga mwĩhoko, ũgĩe na mwĩhoko. Wee ũrũgĩtwo nĩ hinya, wee ũrona ta ũkinyĩte mũico atĩ tondũ watigirwo nĩ mwenda waku, ũmenye kwĩ Ngai makinya ũcio ũgũtuĩka wa mwĩhoko waku, wa mwĩhoka na wa mwĩrĩgĩrĩra. That is true. Wow. Mrs. Karanja, kĩhiko kĩragũtwara atĩa so far? Kĩhiko nĩ kĩega na ti contract. Ndĩmonaga kĩhiko nĩ contract atĩ njikarĩte gũkũ nĩgetha nyume. Kĩhiko nĩ kĩega na nĩ tũthiĩte wega, we can't complain. Na gĩtiagaga challenges, onakorwo we are still in the honeymoon, tũtikĩtũranina mwaka. How many months? We have like 2 months to
kiria turikie Finish a year. Okay. All right. You will finish. We have April, May. Yeah. Okay. So it can like almost 3 months. Okay. No itikinyete mieri 3. Okay. So then tutiagaga our ups and downs. No Ngai ni atuteithagia ku overcome. Yeah. Na hari undu maybe I want to enjoy of what auga uhoro wigie muturire-ini tarutani ndagani ngurire kanitha-ini na njuge ndi mwiritu munini ndahirwo muno support ni atumia Women's Guild. Okay. Thini wa kanitha wa PC. Ene mahire really support as a girl. Yeah. Kinya ona hindi no dakinya rumia kari ati ni ndamuro muthuri wa kanitha. Oh, you're an elder. Oh, congratulations. Thank you. I'm a church elder in PCA Banana Parish. Wow. Kanitha-ini wa Rwaka. Good to know. And I know my reverend and the session are watching. Okay. Na Banana Parish ni ra watch. I greet you all. Yeah. Kindu mecia mubaru yatani nikaraga nao ni arataka. Okay. So and reke njuge ati ona ndamurwo elder tondu uria ndakanitha wanyitire for many years twathie session iria kuragia ati no tukuhe patron gikundi kena rero gikundi kia Women's Guild as a patron. Ngirigo ni ndiri na people atumia ngomera ati but I can assure you if there is a time guild ya growire thini wa PCA Banana Parish it was that time kinyo muthi withiete tondu gutwikaga uria wathi wehera uria waingira ri ndatwikaga successful. I mean when twikaga successful kinyaga twika successful. And we have seen that growth greatly in Banana. Kuko ijuga maundu-ini ma kanitha ni wega gukona pillars cia nduta the church. Wow. Na ndona twina ndagika o taine uguo tukorwo tukirikiriria and of course ni gwenda ukorwo kiariria atumia who are waiting on God amahe muthuri na oho waririe andu mena wathe. Ndiramenya kuri ona namba nene iratwirorera mundu areciria tondu ndina condition ya albinism ri ndigwicia kwi mundu unginyenda ndigwiciria ndi wa bata na ndigwiciria ndi muthaka. Wow. Kile kirito no nego kigeria kenjuge atiri hari all the ladies and even men aria metereire Ngai in the appointed time of God kana ihinda riria riagiriru ria Ngai ni okaga na agakwe mundu ria wagiriire ihinda riria riagiriire. Koguo ni wega guthi na mbere kuhana tutika majudge ona mungikona muiritu uretereire Ngai ni egwathika undu agia mwana tutikamu judge. Let us start with that to encourage tutikamu encourage agia angi no to encourage tumwire atiri no ono kuhana wo wathiri no to kwende tondu kanitha wana judge ndiradia kanitha tondu that's where mostly in magathinikanie kugwacio meterere Ngai na Ngai ni ariukaga in the full time in the fullness of time na tutwike pillars ako we muiretu ila ni ukiritie to miaka 3 kwa that waratwarite igira gatagati-ini ka aria nao mahana tawe like we had a group a WhatsApp group ona riwiri oho na nita murango rahingukire there is one girl in that group na warichia itu wohiki witu nake ni arahika and she is not a young girl, she is 40 plus. Elizabeth Dabi, we are behind you. Koguo riu ni ndiramenya atiri ndirameria ati ndahingura murango nigetha na inyuothe na aria angi marathikiriria gugu Kameme TV koguo tungiuga uguo na andu aria mena mawathe wathe njugaga amo in Kiswahili ulemavu sio ubwege. Wathe ti kwiremu na wathe disability is not inability. Koguo mundu wina wathe no arute nginya wira mwega na munene. As we speak, I have been a principal in a school, ngoretwo ndi director mashukuru makanitha wa PCA and I've done great. My school was leading in the whole of Makueni County. Oh wow, you are a teacher in profession? Yeah, I'm a teacher in profession. Okay. And enjoy ginya koligi kwa ni mara watch kore New City Primary. Okay. Kugo ni giu atiriri ati wathe ti kwiremu tondu ginya anene ya mashukuru ni moya ati
cukuru ria Grace akoragwo niwe tongoragia thiini wa county ya Makueni na maikaga salute koguo wathe ti kwire mu. Yes, thank you so much. Amukira salute wege tokerekereria Mr. Karanja, just a word kore athuri aria marahetũkĩra maũndũ marito amona na okoro maybe ti gũkwĩrĩrwo amona ko maybe gũkwĩrĩrwo nĩ ciana kana mũtũrĩre ũkamarituhĩra mũno, the fact that the men the pillars cia mĩciĩ yo manyitĩrĩire ningĩ maũndũ makarituha mũno, maybe even financial constraint no kona nĩ mahoteka. Arorire Kameme TV kwenda kuga nĩ wega kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe na gũikara hau igũinĩ gĩake, na arĩa me kanitha-inĩ na arĩa matarĩ kanitha-inĩ mwĩtĩkĩre kwĩhoka Ngai na kũmũtua mwĩhoko wanyu. Rĩrĩa maũndũ maritũha tondũ ithuĩ arũme nĩ tũkuaga mĩrigo mĩingĩ mũno, ũkona tau rĩrĩa ũguo ndĩiga maũndũ maritũ wageragĩra nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno mathibitarĩ woka ũgatuĩka mũndũ desperate. Ingĩenda kũmũhe mwĩhoko Ngai nĩakaga ihinda rĩu rona rĩritũ mũno, hau nĩho Ngai akoragwo. Na ngwenda kuga mũtikanatuĩke atĩ andũ ta acio ndĩraiga agũthiĩ mũkadampu atumia anyu na ciana cianyu gatiga family te thĩna nĩ woka, ikara hau thĩna-inĩ ũcio nĩ tondũ Ngai hau nĩho gũka gũkũrathimĩra. Na ngwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa manakorwo makĩnyitĩrĩra na mahoya na twana rũgendo Ngai agũtuĩka wa kũmonekanagĩra na mũno ciana ciakwa ciana citũ na family arĩa mahikanĩtie athuri acio manatũnyitĩrĩra tondũ akorwo na ihinda matirĩ mandiganĩria. Kũgenda kuga nĩ wega ona nĩ ũndũ wa wakwa gũka na nĩgetha tũtuĩke agũtwarithia mũciĩ ũcio watigirwo nĩ mwenda wakwa ũcio waurũkire na nĩ atwarithĩtie na ngĩkakenera Ngai nĩguo. Thank you so much. Na watirabe ũheana rutaga wĩra wa niĩ ndutaga wĩra wa building material supply na rangi. Kuma mũndũ ũgĩkorwo na wĩra wa mũndũ ũrenda kũ supply raw material na mũndũ ũrenda kũhakĩrwo rangi nĩ ndutaga wĩra ũcio. Tuhe namba ciaku. Namba 0790 544 478. Ushokera 0790 544 478. Thank you. Thĩinĩ wa WhatsApp no ũnyite nayo kana hũre thimũ ĩyo na ũkenda material supply nĩ kind of material supply kana build painting wĩra ũcio nĩguo ngoretwo ngĩruta na nĩ ũkoretwo wĩ ũteithio tondũ nĩguo thomithĩtie ciana ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ na moritũ ma thibitarĩ noguo wanyitĩrĩire. Wow, thank you so much. Nĩ twakena mũno Ngai wa moya mũrathime na ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩmũhostete haha gĩtũmi niĩ ona nĩ ndĩretwo nĩ mwarimũ who was also an elder kanitha-inĩ wa PCA ndĩ Presbyterian ta inyuĩ, koguo ndakena mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ and I wish you the very best thĩinĩ wa kĩhiko kĩanyu. Ngai akĩrũgamie amũhe thayũ kũrĩa kwagĩa na moritũ tondũ matikaga rĩ Ngai akamũnyitagĩrĩra na akamũhea ũgĩ mũingĩ mũno wa gũkorwo mũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu rwa wendo. All the best. Thank you. Thank you. Mureri wa Kameme TV ntakora na ihinda rĩega mũno nĩ watwakĩrwo. The only way tũngĩhota kũmũ support nĩ kũhe Mr. Karanja wĩra nĩgetha thiĩ na mbere kũiga kairĩtu gaka wega gathiĩ na mbere na gũthakara tondũ ena ciringi kairĩtu gaka nĩ kaige wega nĩma. Thank you mũno mureri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you ginya kuri my producer etagwo Jay Mushai, my director Saimo na timu yake yothe asanteni sana. Ginya kuri we mwireri wa Kameme TV ni njitagwo Wahu wa Karithi gakwendithĩria ũtukũ mwega iroto njega muthenya wa rũciũ ũkwagĩrĩre tũgacemania hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhũmũka. Have a very good night. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
basi nakupeleka hapa barashika basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini.